Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. The brainstem of Boniface Mwangi Kariuki is not working any longer. Thibitarĩ nĩ gũtwĩtĩte nĩgetha ĩtũ prepare the outcome kana maũndũ marĩa mangĩoneka thutha-inĩ. Thibitarĩ wa Kenyatta kwĩra bamĩrĩ atĩ hakiri cia mwana wao Boniface Mwangi nĩ ikuĩte. Ndarĩ bara ona ndarĩ kũndũ kũngĩ, arĩ o ploti ĩrĩa aikaraga, we no kwĩrorera oragera maũndũ ũguo rithathi ĩkĩmũkora. Na niĩ ndĩ ta mũciari ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ kũgererio ruo ta rũu. Mwana wakwa nĩ athiĩ. Bamĩrĩ gũcakaya thutha wa rithathi gũtebeba na kũraga mwana wao Juja. The level of bitterness and anger down below in the country is unprecedented. I have not seen that before. Theirs is the future. We are only borrowing a future from them now because they are the ones who are going to live in the future. So as the church, we still foster that and we encourage that they are to be listened to. Kanitha na atongoria matiganĩte kũria thirikari ĩthikĩrĩrie ayuthi. Riboti-inĩ ya mwanya tũrarongoreria ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya thakame. Na nĩngũtũra ngwendete na ngwathĩkagĩra na ngwĩnyihagĩria matukũ marĩa Ngai egũtũiga muoyo. Na endwa erĩ gũkũngũĩra mĩaka 61 kĩhiko-inĩ mwena wa Molo. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mweri 29 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngĩgũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ Boniface Kariuki, mwanake ũrĩa warathirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa Ojwang, no athiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, kũrĩa rĩu kũringana na andũ a nyũmba yake maigĩte hakiri ciake nĩ ikuĩte. Maugĩte mamũkĩrĩte thimũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, makĩmoria gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo kũmũmenyithia ũrĩa mwana wao arathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ. Ikue wa Mboci nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Tariki 17 mweri ũyũ nĩguo Boniface Kariuki acemanirie na mũtino wa kũrathwo mũtwe nĩ obithaa wa borithi mũciĩ-inĩ wa Nairobi arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kwendia tũrembeko twa maniũrũ kana mask. Kariuki ũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta rĩu akĩrĩkana hakiri ciake nĩ ikuĩte. Andũ a nyũmba yake maugĩte maramũkĩrire thimũ kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ ĩkĩmoria gwĩkinyia kuo nĩguo kwaranĩria na arigitani arĩa maratangĩkĩra mũtũrĩre wa Boniface thibitarĩ-inĩ ũyũ. Cia Boni ciothe ironeka nĩ dead kana nĩ ikuĩte, kwoguo twakĩmoragia ciũria igĩrĩ ithatũ, na tondũ nĩkĩũĩ medical professionally nĩ makĩrĩ ũrĩa mathiaga wenyewe, na makiuga the lungs kana mahũri make no marahuhia na ngoro yake nĩ ĩrahũra, kwoguo kĩama kĩa Ngai gĩtangĩringĩka maũndũ-inĩ maya mangĩ mũndũ arĩ gũkua hakiri nĩ tũĩ. Brain yake haifanyi kazi sasa, tukujua kuanzia hapo sasa ni gani. Tujaambiwa ameondoka, lakini tumeambiwa brain yake haifanyi kazi, lakini roho inapiga. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kwaũra mũrigo ũrĩa ũmakomeire wa marĩhi ma thibitarĩ, kũrĩa maugĩte thirikari nĩ yeranĩire gũkua mũrigo ũyũ, ĩndĩ nginyagia rĩu mationete mũndũ o wothe ũrarĩrĩria ndeto ĩno. The hospital bill now is quite higher. We are at 3 point something now. So we are praying and hoping now for the well wishers, because now when somebody has been confirmed brain dead, we know what it means. So the brainstem of Boniface Mwangi Kariuki is not working any longer. Kũrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩa mwana wao kĩoneke, kuona we arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya ya kĩwĩra. The only thing we are requesting is justice for Boniface Mwangi Kariuki. That's the only thing we need. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Atongoria a ikĩro itiganĩte oro ũndũ ũmwe na kanitha nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ciĩko iria ciĩyumĩrĩtie Rũngai cia ũici na ũthũkangia wa biacara wa gatatũ kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa watabanirio ũrĩ na muoroto wa kũririkana mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mbeũ njĩthĩ marũrũnganĩte magĩtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna mwaka mũhĩtũku. Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Taũni-inĩ ya Rongai, Kajiado ya rũgongo, nĩkuo mũmbunge Onesmus Ngogoyo marĩ na seneta wa Kajiado Samuel Seki hamwe na atongoria angĩ macereire onjoria arĩa biacara ciao irathũkangirio hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Wametuharibia biashara, wameharibu stock zetu, hakuna, hatuna kitu. Ni chote watu biashara tumerudi nyuma, na tunashukuru kwa sasa viongozi wetu wako na sisi hapa, wametusupport. Ngogoyo akiuga bangi a mũrũrũngano ũyũ matirarĩ aikari a gũkũ, na ũguo akĩenda ũthuthuria gwĩkwo nĩguo gũkũrĩkane muoroto wao mũnene warĩ ũrĩkũ. No nayo mĩitũ ĩrĩa ĩraingĩrĩire ĩfacilitatĩtwo nĩ mawakiri, ũmwe umĩte Mathare na ũngĩ umĩte area ĩtagwo ya Ndagũrĩti. Ndĩrenda kũmoria mabange maandamano kwao, no matigoke gũbanga maandamano thĩinĩ wa constituency ya Kajiado North, na tũtigwĩtĩkĩra ũbuthi wa kũrehagĩrwo maandamano gũkũ ma gũthũkia. Imwana citũ cia Gen Z itirĩ na thĩna, imwana citũ cia Gen Z cithiaga na thimũ na bendera wa Kenya na maugaga William Ruto ni one term. Ucio noguo thina wao. Anake a Gen Z matirĩ na thĩna. Gũtirĩ mwanake wa Gen Z ũraingĩraga biacara-inĩ ciene na waache kuharibia vijana majina. Vijana hawana shida yote. Oho akiuga matigwĩtĩkĩra thayũ wa aikari a Rongai gũthogwo, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Seneta Seki hamwe na atongoria a kanitha. Huenda sasa watu wameanza kuonekana ambaye si wa Kajiado, wanatoka mbali kuja kufuruga Kajiado. Na sisi tunaona kama ni zile njama, tunasema it is a planned, state planned. Watu wanakuja kuharibu ndio waweze kuwachafua watu wengine majina. Kajiado County inaishi makabila zote na tunaishi kwa amani. So hiyo tunasema tushirikiane, tuweke amani, na ambaye wanakuja kuletea hizi fujo sisi hatutakubali. Najua ni haki yetu kuandamana, lakini tunafaa tuandamane peaceful. Kubali vitu kama hiyo ifanyike tena hapa Rongai, na mimi kama MCA wa Rongai pia nitahakikisha tumekaa chini na watu wa Rongai, watu wa biashara, ili tuone vile tutakuwa tunachunga pia biashara zetu. Ona riu andu no mari na ciuria ni ku bururi werekeire, tutingiananga bururi ni undu wa maundu ma mbara kana mung'ethaniro. Kiria kingirehe thayu ni andu maririo. Muthamaki itikira kuhe andu matu, itikira through machinery iria winacio, bururi uyu ugarurukane kwa wega. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ makũmithĩtie mĩario ĩrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen erĩgĩte kũrekereria, makiuga nĩ ya gũcogera ngũĩ na oho magĩkĩrĩra nganja ũkinyanĩru wake gĩturwa-inĩ kĩu. Rais, huyo kijana anaitwa Murkomen lazima aachishwe kazi. Yes. Lazima aachishwe kazi. Waziri Murkomen, nilisikia juzi ukisema watu wakienda kwa station wapigwe risasi. Sasa hawa wenye wako hapa wakienda kuripoti ni risasi watapigwa? Tunataka assurance ya security. So officer commanding police division OCS waje hapa wenyewe na waeleze hawa watu siku nyingine hawatapata shida ambayo walifanya nini? Walipata. Rĩu maitho mothe ma ahũri biacara gũkũ Rongai merekereirio kũrĩ honge ciothe cia ũgitĩri gũtigĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano nĩ maheo ũgitĩri wao oro ũndũ ũmwe na wa biacara ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai, Kajiado ya rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thengia wa mbũkĩrĩra iria cikoretwo cikĩerekerwo kanitha-inĩ kuma marĩa monekire mĩrũrũngano-inĩ ya kiumia gĩthiru, atongoria a kanitha matienyenyetie mĩrũgamo wao wa kũnyita andũ ethĩ mbaru ikinya-inĩ rĩao rĩa kwanĩrĩra mateta mao, makĩnyũrũria mĩario ya atongoria thirikari-inĩ maigĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ũkĩingĩrio ũteti handũ ha thirikari gũthikĩrĩria na kũrũmbũiya marĩa marathĩnia a Kenya. Wangũi wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Akristiano magĩcokanĩrĩra nyũmba-inĩ cia ihoero mũthenya wa Kiumia, atongoria a kanitha maiguĩkĩte kwĩhanda na mũrũgamo wa kũnyita mbaru andũ ethĩ kwĩyaria thengia wa mbũkĩrĩra iria kanitha ũtũngĩtio nĩ thirikari. Mũthikabu wa ACK Diocese ya Nyahururu Meshak Gacathi agĩcokeria Gen Z ngatho nĩ ũcamba ũrĩa monanĩtie wa kwĩyaria, nĩamahinyĩrĩirie maige thayũ na akoria thirikari ĩtĩkĩre kũmathikĩrĩria. Athiĩte na mbere gũkũmithia ũhoro wa atongoria amwe kũhũthĩra marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ kuonania hinya wao kĩũteti, gũkũ akĩhinyĩrĩria thirikari kũrũmbũiya marĩa marararaka Kenya, mĩario ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ mũnini wa Provost kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi. People should be given an opportunity to express themselves without politicizing this matter. I saw it being discussed in Parliament and my heart sank. It looked like the members of Parliament did not understand, have not learned a lesson why people are in the streets. Please, let's stop these what we call sideshows and address the real issue. Mũthikabu mũnene wa Catholic Archdiocese ya Nairobi Philip Anyolo onake arĩ kanitha-inĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu no ahinyĩrĩirie mũrũgamo wa kanitha ndũcenjetie. Let them do what they can do, and if this, that's the language they are communicating to us, let us arrange it in a way that and prepare in a way that we understand what they are doing, because theirs is the future. We are only borrowing a future from them now, because they are the ones who are going to live in the future. So as the church, we still foster that and we encourage that they are to be listened to. Anyoro no akumithĩtie ciĩko cia andũ ethĩ gũtũngio njũragano makĩria, ciĩko iria iragiritania na borithi kũmahũthĩrĩra hinya mũkĩru. All of them to look at the fact that we are taking care of the young people and we are taking care of the dignity of the young people. Life is never to be sacrificed for anything else, but to be given a future for the prosperity of the nation. Atongoria aya a kanitha na mũgambo ũmwe nĩ makũmithĩtie wanangi mũnene ũrĩa watabanirio mĩrũrũngano-inĩ ya Jumatano thiru, gũkũ makĩũria andũ makinyanagĩrie kĩhoto gĩa kũrũrũngana na thayũ. Much as it is your right to demonstrate, to protest, to picket, kindly respect other people's property. Today, as I stand here, there are many young people who have no jobs simply because where they have been working, it has been looted. Kanitha ũkĩhinyĩrĩria thirikari ĩthikĩrĩrie mũingĩ, naho wa Kenya maroria thirikari gũthikĩrĩria na gũtĩĩa mũgambo wa kanitha. Koguo thirikari yagĩrĩirwo in fact kũnyitana na kanitha ĩkĩgeria gũcokereria mwĩhoko thĩinĩ wa Kristiano, nĩgetha andũ aya magĩa na mwĩhoko no megũcoka mahote gũteithĩrĩria thirikari ũkũria-inĩ wa thirikari. Kanitha ndĩagĩrĩirwo kũrutwo mahĩtia nĩ thirikari. Kanitha nĩ mwarimũ na nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtũbundithia maũndũ maingĩ. Thirikari ĩrabatara kũnyitana na kanitha, ona ĩngĩenda kũnyita andũ aya anini kana ona youth aya, forum ĩrĩa njega ya kũmeta nĩ kũmeta through church. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũngĩ nakuo, ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri Dr. Fred Matiang'i nĩanyũrũrĩtie mĩario ya minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ĩrĩa erĩga kũrekereria, akiuga imaramari iria ciatharĩkĩra na gũthũkangia biacara mũciĩ-inĩ wa Nairobi ciumĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Murang'a na Kĩrĩnyaga. Matiang'i augĩte nĩ gĩconoko kũigua minista wa ũgitĩri agĩcambithia na kũmenereria rũrĩrĩ rũmwe itanya rĩake arĩ kũrũmenithania, oroho agĩthing'ĩrĩria ihinda rĩa mĩario ya kĩbũrũri nĩ ikinyu na kũũria thirikari ĩtige kũũrĩra maũndũ marĩa ayuthi maratetia, ĩndĩ ĩmathikĩrĩrie na ĩmanengere kĩhonia. Kanitha-inĩ wa PCA taũni-inĩ ya Thika nĩkuo ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta anyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa mũthĩ wa Kiumia. Akĩarĩria etĩkia kanitha-inĩ ũyũ, Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩacakaĩte ngero iria iratũngio ayuthi nĩ thirikari. Orĩtie aciari kũgĩa na ngwatanĩro nũmu na ciana ciao na metĩkĩre kwaranĩria na kũmathikĩrĩria nĩguo matuĩke andũ ahande wega na mangĩtwarithia bũrũri na mbere. What we are seeing through in our country right now is the challenge where we are contesting the voices of our children, when in actual fact that should be a natural thing, that when our children are speaking to us and when they're talking, we listen to them. Because if we do not listen to them, we are not developing them responsible and patient people who are going to move our country to the next level as it were. Matiang'i nĩanyũrũrĩtie na gũkũmithia mĩario ya minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ya kuga anake kuma Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga na Murang'a nĩo mathũkangirie biacara hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Nairobi. And then they went all the way to Kericho and Kisii and Kakamega and trivialized serious national crisis and then subject it to, you know, hilarious jokes like those. Matiang'i oigĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorotana, akĩũria atongoria thirikari-inĩ kuonania ũgima wa ũtongoria. I mean, as a minister, if I was a cabinet minister myself, as a minister, I would never make allegations. Sasa niwaambie nyinyi wananchi mfanye nini? Hamuna pingu, hamuna polisi, hamwezi kukamata mtu. Sasa nikuje kulia huko kwa wananchi, mfanye nini nyinyi wananchi? Yule ako na madaraka wa kufanya hiyo kazi, hawezi kuja aseme ni wale ama ni huyu. If you have evidence huyo mtu ako na maneno, onyesha watu hiyo evidence ndio hii, huyu amefanya makosa haya na hatutaki mtu akufanya makosa kama haya. Hĩndĩ o ĩyo oigĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwethera kĩhonia mathĩna marĩa mang'etheire bũrũri, akiuga kũrĩ na marakara maingĩ marĩa magĩrĩire nĩ kũhorerio na nĩ aranyitanĩra na atongoria a ndini na kũrũĩra ihoto ciĩgiĩ bata wa mĩario ya kĩbũrũri. The level of bitterness and anger down below in the country is unprecedented. I have not seen that before. Now, to imagine that there's nothing wrong and carry on as if it's business as usual, honestly, you have to be a very strange person. The guns, the bullets, and the tear gas are not going to give us any solution. In any case, it's going to become worse. When you're dealing with mob psychology, sometimes when people are raging, you have to look for a solution to bring their temper down. And I think the only way out of this stalemate today, it is not the tear gas, it's not the order to shoot and kill, it is not arrest, it is dialogue. Hamwe na ũguo Matiang'i arauga no mũhaka mĩrũrũngano yetherwo kĩhonia, agĩthing'ĩrĩria kĩrĩa ayuthi marenda nĩ gũthikĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi na riboti ya Mwangi no ĩgũtũtwara ihũmũka ritũ rĩa mbere. Nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ ma kĩrĩrĩmbĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Mahale kwathuka wari mwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Anuji marĩ hamwe na Anupama mambĩtie gũtũkua ta tũrĩ andũ aritũ, makambia gũtũthakĩra nĩ ũndũ wa kũmehoka. Gũkũ nĩ kũndũ kwaru mũno, umĩrĩtie gatunda gaku harĩa barabara-inĩ kana nduka-inĩ yaku nĩ gekuona mũrĩi na karĩo na bei njega. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ nditi ya kũgitĩra mũrimũ wa kansa ya thakame nĩ thinĩkanĩtie bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ũrigiti ũyũ kaingĩ ũkinyanagĩrio nja wa bũrũri, kuona gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ na mĩtambo ya gũcenjia tombo wa mahĩndĩ. Ona kũrĩ o ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthambagia matunda wega mbere ya kũrĩa, amu ũthuthuria wonanĩtie ndawa nyingĩ iria ihũragwo matunda ona kana irio cia mĩgũnda nĩ hamwe na gatagatĩ ga itũmi iria icũngagĩrĩria mũrimũ ũyũ na gĩcunjĩ kĩnene. Waithera Ndwati wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ũthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO wa mwaka wa 2020 wonanirie harĩ andũ 1579 arĩa magĩaga mũrimũ wa kansa ya thakame o mwaka, andũ 1155 nĩo makuaga gũkũ bũrũri-inĩ. Kansa ĩno arĩ gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana gĩa kansa ciothe. Ĩ hihi kansa ĩno ya thakame nĩ mũrimũ wa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ type ya cancer ya cells iria ciagĩrĩire nĩ kũgitĩra mwĩrĩ, thigari iria ciagĩrĩire nĩ kũrũa na mwĩrĩ, iria twĩtaga na gĩthũngũ neutrophils, na ingĩ cikoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ cihũranaga na ciĩtagwo polymorphonuclear, ihũranaga na mĩrimũ ta pneumonia kana bacterial infections, ikanjia kuongerereka na igakorwo ciarorwo na microscope ikonania itirĩ na shape ĩrĩa yagĩrĩire, yani ciarorwo thĩinĩ wa nucleus yacio ikonekana ina abnormalities. Imwe cia ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũnogerera, ũrugarĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ na gũthithina, kũremwo nĩ kũhuhia, ngothi kũhunyũka na gũcenjia rangi, ruo thĩ wa mbaru, oro hamwe na ruo marũngo-inĩ. Nĩ harĩ njĩra nyingĩ cia kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ makĩria harĩ arĩmi arĩa mahuhagĩrĩria ndawa irio cia mĩgũnda na magatarwo kwĩhumba ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kũrĩ triggers kana environmental factors iria ingĩtrigger mũndũ ũcio kũgĩa na acute leukemic process. Environmental factors ici nĩ tũraciona mũno ũhoro wĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa pesticides, ndawa iria ihuhagĩrĩrio irio nĩgetha itigathũke cikĩigwo ikũmbĩ, mbembe kana mboco, na ndawa ingĩ ihũragwo kũrĩa mĩmera-inĩ cia ikagiria ria rĩkũre. Nĩ tũnotĩte nĩ irarehera andũ thĩna ũcio, especially mũndũ ũtarahũthĩra protective gear hĩndĩ ĩrĩa ũgũtukania ndawa icio na mbembe kana mboco kũrĩa thito. Ndwagĩrĩire nĩ gwĩka ũguo moko matheri, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire nĩ gwĩkĩra gloves iria twĩtaga heavy duty, nĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo na mask, na kũngĩhoteka ona nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte gown ĩkorwo ĩ protective gown. Hoka nĩ ũrigitani wa mũrimũ ũyũ wa kansa ya thakame nĩ ũrigitani ũhatĩrĩirie bamĩrĩ nyingĩ nĩ thogora wa igũrũ, na nĩ ũrigitani kaingĩ ũtarĩkagĩrĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wagi wa mĩtambo ya gũcenjia tombo wa mahĩndĩ. Peter Karoki ũrĩa nĩ mũikari wa kaunti ya Naikuru ohaga thabarĩ maita matatũ o kiumia gũka thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa mũrũwe akoretwo akĩrigitwo kuma mwaka-inĩ wa 2023. Mũthenya gũkoma nĩ mbeca, gũkoma nĩ mbeca, na nĩ ũthiaga ũkaigua nĩ wetio ndawa ũgathiĩ ũgakora ndawa icio nĩ 8,000 nduma nacio, ũkabidi ũhũrĩre arata kuma gwethere kĩndũ, na tondũ no andũ rĩ ona mena wendi nĩ magaga, nĩ ciagaga. Ona agĩbataraga makĩria ma milioni 8 gũthiĩ nja wa bũrũri gwetha kĩhonia kĩrĩa manyoteire mĩaka mĩingĩ, mũbango wa SHA gũkũ bũrũri-inĩ ũkururĩire kũrĩhĩra mũrimũ ũyũ 500,000 ũrĩa kũringana na Karoki arĩcoka mũciĩ kwendia mũgũnda na gũkaĩra arata mamũhatũre gũkũ akĩũria atongoria kwamba gũtigana na ũteti marĩrĩre ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thogora nĩ thogora ndawa tũkorwo tũkĩgũra ndawa goro mũno, na no nyende kũria atongoria mageria mangĩthondeka health sector mũndũ othe ateithĩke, mageria okorwo nĩ macini icio ingĩũka gũkũ ũrĩa mageria kũgũithia bei ya mũrimũ ũyũ, tondũ nĩ andũ nĩ aingĩ mũno nginya me wondi thaa ici maremetwo, na kũrĩ nginya marakua thaa ici nĩ kwaga mbeca cia gũthiĩ mũrĩmo, tondũ mũrimũ ũcio nĩ warĩa mbeca thĩ. Wa mbere wambaga kũnogia andũ ona mũrĩ gũkũ Kenya, mũkinya gũthiĩ nja mũkorwo mũtarĩ kĩndũ, tondũ ndirĩ kĩndũ nakĩo thaa ici. Ona kũrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gũthambia matunda kaingĩ oro hamwe na irio matahũthĩrĩte nĩguo kũnyihia mĩeke ya kũgĩa na mũrimũ ũyũ, na oho kwĩrutagĩra kaingĩ kũheana thakame amu kaingĩ nĩyo ĩbataranagia makĩria hoka nĩ ũrigitani wa mũrimũ wa kansa ya thakame. Rĩu nĩ wega itunda rĩu rĩthambio biũ. Ũhoro wa kũrĩa salad ĩharĩrĩtio nĩ mũndũ na ndũĩ amĩharĩrĩtie atĩa nĩ ũgwati mũnene mũno. We mwenyewe ũgũre matunda maku ũmathambie biũ mathere mbere ya kũmatinangia ũmarĩe kana mbere ya kũma blend matuĩke juice, tondũ rĩu thĩna ũkorwo hau nĩ atĩ chemical ĩno ĩgĩkorwo ĩrĩ o hau, itunda rĩu rĩahũrirwo chemical ya kũrĩ preserve na ĩtũra ĩnyitĩrĩire hau na ndũnarĩthambia wega, Nĩ ũre expose. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Mwangi. Ngatho Waithĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkeno na ndũhiũ nĩ cithamakĩte itũũra-inĩ rĩa Turi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro hĩndĩ ya igongona rĩa ũhiki wa kũnyitithania endwa erĩ arĩa maikarĩte kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 61. Nĩ igongona rĩihũirwo nĩ gĩkeno na ndũhiũ rĩtana rĩgĩikio kũrĩ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ kũrũmia gũikarania na wendo. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Gikuyu akiuga wendo wi murio na nikio magana ma andu magomanite kanitha-ini wa KAG Kiambu gicigo-ini kia ubunge kia Moro kaunti-ini ya Nakuru igongona-ini ria mwanya ria uhiki wa Elijah Mwaura uria ni wa ukuru wa miaka 84 na Ruce wa Njiru wa miaka 78. Aya eri makinyitithanio thutha wa guikara kihiko-ini ihinda-ini ria miaka 61. Gututeithia ona matuku maria meguka tukorwo turi hamwe twendanite tuiguanite na tuheanite gitio. Nĩ igongona rĩtongoretio nĩ Bishop John Kanyarĩ wa kanitha wa KAG district ya Kericho. Endwa aya erĩ magĩtarĩria thabarĩ yao ya mĩaka 61 marĩ hamwe, haha magĩtara mbeũ njĩthĩ arĩa marenda kũingĩra kĩhiko-inĩ na kũmahe thiri yao ya gũtũrania mĩaka ĩyo yothe. Nĩ atĩ nĩ kũiguithania na kũrekanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rĩngĩ na rĩngĩ ciondo ciĩ kĩondo kĩmwe itigaga gũkomorania. Twanona mathĩna, twagerera mathĩna, no Ngai nĩ atũteithĩtie. Na mũno mũno mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ. Mũthuri ndiguĩte handũ akĩgwetwo gwaka mũciĩ, no mũtumia eragwo nĩwe wakaga mũciĩ. Ũguo ũgĩthiĩ kũhika wĩharĩrie wathiĩ gwaka, wĩharĩrie wathiĩ gũkirĩrĩria mathĩna nĩgetha wake. Andũ a itũra hamwe na ciana ciao magĩkenerera ũhiki ũyũ, makiuga nĩ mathomete maingĩ kuma kũrĩ endwa aya erĩ, makĩrirĩria gũtũra ihiko-inĩ ciao ta aciari ao. Niĩ ona niĩ ngĩũrio ta rĩu kuma hĩndĩ ĩyo 1965 na niĩ kĩhiko gĩakwa gĩkinyĩtie mĩaka 40, no nyende mũno gũthiĩ na mbere nginya ĩkinye mĩaka ta ĩyo yao, tondũ ũkũrũ wao nĩ ũroneka nĩ wa thayũ. Nĩ mahiũhaga mũno kũ resolve maũndũ mao, na nĩ ũndũ wa ũguo na ithuĩ nĩ tũthomete, tũtiendaga kũiga maũndũ ma muku thĩinĩ wa ngoro citũ. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe matũrutĩte mũno mũno makĩria. Ona rĩrĩa twakũraga na gũtiona andũ aingĩ hihi mationaga bata wa gĩthomo, baba na mami nĩ mahakikicire atĩ nĩ twathiĩ cukuru. Matiarĩ na mbeca, nĩ kũrĩma marĩmaga, no merutanĩirie. Tũrĩ ciana ũguo twarĩ ciana nyingĩ, ciana 14, makĩhakikisha atĩ nĩ twathiĩ cukuru na mũndũ wothe wendaga gũthoma nĩ athomire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kiambu, Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Njĩtagwo Edward Tungo wa Macanga, gwitũ nĩ gũkũ gwĩtagwo Ngũrũi, hakuhĩ na Rongai na Kiserian. Ndamenyire Maridadi kũhĩtũkĩra TV mĩaka 4 mĩhĩtũku. Kũiga mbeca na Maridadi kũndeithĩtie mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩa gĩothe ingĩkorwo ngĩenda kĩrĩ thĩinĩ wa plani ciakwa nĩ kĩagagĩrĩra nĩ ũndũ o nĩ andũ mehokeku. Mũndũ ũngĩenda kũigithia na Maridadi Investment, ingĩmũtara agĩe na ihinda rĩa gũthiĩ Ridgeways wabici ciao na ahote kũmenyana nao na gũikara nao toguo njikarĩte mĩaka ĩyo 4. Onawe no ũkenerere wega wa kwĩnyitithania na Maridadi Investment Cooperative, tũcerere kana ũhũre thimũ 0709 888 222. Pragia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia mburoti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160 na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Ĩni nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Ubataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ twarega kũheo maziwa fund nĩkĩ? Twarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determinaga kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria arĩa marĩ mwoho-inĩ wa Kenya Kwanza nĩ mamenereirie mwena wa mũng'ethanĩro makiuga nĩo makoretwo magĩakĩrĩria andũ ethĩ na gũtũma marũrũngane na gũthũkia bũrũri. Rĩtana rĩao rĩũkĩte rĩrĩ atongoria a mũng'ethanĩro mendete thirikari ĩikie ngono atongoria arĩa ĩrauga nĩ macangĩire na gũcogera andũ ethĩ kũrũrũngana. Rĩrĩ bamĩrĩ imwe irĩ na ihoru na maithori thutha wa endwa ao gũkuĩra mĩrũrũngano-inĩ ya tarĩki 25 na onjoria gũthiĩ hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa biacara ciao gũthũkangio. Atongoria nao gwĩkũanĩra marekũanĩra o mwaho ũkĩmenereria ũrĩa ũngĩ kumana na mĩrũrũngano ĩyo. Atongoria a thirikari ya ũrũmwe morĩtie andũ ethĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo. Wale wanakufa sio watoto wenu, ndio watoto wa watu wengine. Wewe umeona mtoto wa Rigathi Gachagua kwa maandamano? Umeona mtoto wa Rigathi Gachagua kwa maandamano? Umeona mtoto wa Matiang'i kwa maandamano? Umeona mtoto wa Kalonzo Musyoka kwa maandamano? Umeona mtoto wa Marara kwa maandamano? Hao watu watoto yao wako nje. Wanataka kutumia vijana na watoto wa watu wengine kufanya vurugu na siasa mbaya. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũmenereria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, makĩmwĩra ahunjagia ũteti wa ũkabira. Rĩrĩ nake akoretwo akiuga gũtherema gwake nĩkuo kũratũma etwo mũteti mũkabira. Iko sauti za ukabila, iko sauti za chuki, iko sauti za uchochezi wa siasa, pia kuna sauti hata za uchochezi wa migawanyiko ya kidini. And I want to ask that we all remain united as a country if we are to prosper. Hata kama tumekosa mtu ya kupigia kura na amepaki ule mtu ya ukabila, sisi hatutapiga Kenya kura. Wakikuyu, they have no problem. Their problem is one character. Na mimi nashukuru sana viongozi wetu wakiongozwa na kiongozi walio wengi, wabunge wetu, kwa sababu mwadhihirisha uwazi ya kwamba Kenya hatuna nafasi kwa viongozi ambao wanaleta ukabila. Njokanĩrio ĩno yothe ya mĩario gatagatĩ ga atongoria ĩgĩthiĩ na mbere, mũingĩ no gũkaya ũrakaya nĩ moritũ marĩa maũgũmĩire, ũkĩrigwo kũrĩa ũkũrora, tondũ andũ arĩa mathurire mamarũmbũiye no mbara cia mĩario na ũteti marĩ nacio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ timu ya Nairobi United nĩyo njorua ya gĩkombe kĩa FKF thutha wa kũhota Gor Mahia na bao 2-1 harĩ ngucanio ya gĩkĩro kĩa finals ĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi gũkũ Nairobi. Frank Ouya nĩwe ũheire Nairobi United ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 7 kĩbindi-inĩ kĩa mbere, no ndagĩka-inĩ ya 30 thutha ũcio Ben Stanley Omondi aigananirie Kogalo gũkũ bao ya kerĩ ya ũhotani ya imwana cia kocha Nicholas Munyoti ikimunyithio neti cia goru ni Enoch Makacha. Nairobi United ni team ya kerĩ kuma rigi-inĩ ya gĩkĩro kĩa NSL kũinũka gĩkombe, na rĩu thutha wa maumĩrĩra maya timu ĩno nĩyo ĩrariũkia bendera ya Kenya mbĩtĩka-inĩ cia CAF. Austin anaukosa mpira, pigwa anawaleta mchezoni Gor Mahia. Alfa, kipa anaicheza, kipa, wow. Duncan Omala, Duncan anaianza nyuma kiasi, wanayo Mashaka, Mashaka kulitokea mtu. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwaka ũmwe mũhĩtũku mũthingi wa demokrasi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wathingithirio na njĩra ĩtarĩ yonekana. Tarĩki 25 mweri wa gatandatũ rika rĩa Gen Z rĩarahũkire na njĩra ti na njĩra ya mĩcemanio ya ũteti, no nĩ kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria na ũgĩcenjia muonere wa gwĩcirĩria wa andũ aingĩ ũteti-inĩ na mwathanĩre-inĩ kuma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Rika rĩrĩ rĩumũrũrũkire barabara-inĩ kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna na gwĩta atongoria na gwĩtia ũtongoria mwega, rũgendo rũrĩa rwarĩkĩrĩire na itharĩkĩra rĩa mbunge kũndũ kũtiganĩte. Wawerũ wa Nyambura ena rũgano rwa mwanya rwa ũrĩa mwarahũko ũyũ wambĩrĩirie na nginyagia ndagĩka ĩno. Mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, kĩũndũ gĩtarĩ kĩonekana tĩri-inĩ wa Kenya nĩ kĩeyumĩririe. Mumo kaingĩ ũkoragwo ũhũthĩtio ũgĩbatithio ta andũ matataũkagĩrwo nĩ maũndũ na ihenya, waumbũrũrũkire na marakara matarĩ na thingo na ũkiumĩra barabara-inĩ na njĩra yathingithirie mũthingi wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mumũrũrũko ũyũ ndwathagathagĩtwo nĩ ateti na ndwagomanĩtio na mĩto ya ndũrĩrĩ, warĩ mũrurumo wa mumo. Thandĩ cia mumũrũrũko ũyũ ciarĩ mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Thirikari ya mĩaka ĩrĩ ya Kenya Kwanza yabataraga ciringi tririoni 3.9 gũkinyanĩria bajeti ya mwaka wa 2024 2025 na kũihũria ithabu rĩrĩ yabataraga kũgathĩka magoti merũ. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmamũkĩra wega wona ciehanda wega thaa 3 na njĩra nene. Wona cihanda wega thaa 3 nĩguo Karo arakorwo akĩmenyithia ndagĩka-inĩ ĩno. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gatirumo mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ mangĩ. Nĩ wona cihanda thaa 3 tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwarahũko wa Gen Z. Niĩ njĩtagwo Wakarĩro wa Nyĩtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Mwega leo nĩ mũkinyu na gũkũ kwama wega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahin, Kitegera na Matu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka, na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station, kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Njĩtagwo Beatrice Gatia, thomithagia thukuru wĩtagwo Murera Primary. Ndamenyire Maridadi tondũ ndonire mekĩrĩte kĩmenyithia Facebook-inĩ. Ndathoma ngĩona nĩ andũ mena kaũndũ kega, ngĩthiĩ wabici ciao makĩndarĩria mo ũrĩa mekaga. Ũcio warĩ mwaka wa 2018, ngoretwo nao mĩaka 8. Benefit ĩrĩa nyonete na Maridadi nĩ atĩ waigithia mbeca ciaku nĩ monjorithagia mbeca icio ciaku magakũheaga kĩndũ kĩnini ndũngĩikara mũhuko ũikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũigithia mũno mũno arimũ wenzangu no ndĩmere maigithie tondũ nĩ nyonete umithio na mũndũ nĩ akenaga. Onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Siku njema huonekana asubuhi. Amanganagao. Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Picked a fine time to leave me see. 4 hungry children and a puppy cafe. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. Kuma kahuho nginya kahuro, ka mutugu nginya kia mutugu, na haria hothe uramukira umemerekia wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Rĩrĩ arĩ ikereka rĩa mũthia mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩ ũkũrire. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kiumia gĩkĩ ndereti ya ũteti ĩkoretwo na njĩra nene ĩgĩathĩrĩrio nĩ ciugo na ciĩko cia andũ ethĩ arĩa rĩu gũkũ bũrũri-inĩ twĩtĩkĩrĩte kũmeta Gen Z. Kuma kũrĩ president mũnini wake mwena wa mũng'ethanĩro na arĩa othe me thirikari-inĩ na nja wayo makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wa rika rĩrĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrathathaũra maũndũ maya na njĩra ya gwĩtĩkĩra kũneana gĩkero kũrĩo nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩramathĩrĩria, nĩkĩĩ kĩratũma marakara maya mothe makorwo marĩ namo na mamarutũrũre na njĩra ĩrĩa maramarutũrũra. Na gwĩthĩrania ndereti ĩno twĩna Njeri wa Kahiga kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, twĩna Benson Munene akoragwo ena ngumo ya mwanya mũno kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, na twĩna Jane Njeri andũ a Gaturi mamwĩta Gaceni gaitũ na nĩ mũrutwo kũrĩa university-inĩ ya KU, na twĩna njamba ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia ateti kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, Lawrence Gachuru. Karibuni sana. No kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, ndereti ya ciĩko na ciugo cia andũ ethĩ kiumia kĩhĩtũku cirataũrirwo na njĩra ĩno nĩ atongoria arĩa me gatũ gũkũ bũrũri-inĩ. In these streets, people think it is fashionable. We go there, take selfies, post on social media. I want to tell you, if we continue that way, they will finish with the small enterprises in downtown. They will move. They will be in Kileleshwa. They will be in Lavington. They will be in Karen. They will be everywhere, and we shortly will not have a country. Serikali haina shida yoyote na wananchi ambao wanatoa maoni jinsi tunavyoweza boresha nchi yetu, na sisi vile vile tunaheshimu uhuru wa wananchi kujieleza na kutoa maoni. What we saw on Wednesday, the 25th in Nairobi, is not a simple thing for this community. This community of ours. All the shops that were looted at night under police supervision were marked in green as shops owned by people from Mount Kenya region. Thank you muno. Gachuru twambĩrĩrie nawe. Wathikĩrĩria atongoria ũrĩa mararia, nĩ ũrona ta marataũkĩrwo nĩ kĩrĩa andũ ethĩ marenda? Thank you Wawerũ. Na mbere njokie ngatho nene na ũnjĩtĩkĩrie Wawerũ itanagũcokeria kĩũria kĩu, nyambe njoe mweke ũyũ njokie nĩ ngũtũmĩtwo rũkũ. Thomire kanitha wa harĩa Ihwagi PCA na mandũ mana rũkũ rwao, kanitha wa Ihwagi PCA wa andũ mana rũkũ rwao manjĩra njũke ngeithanie Kĩrĩrĩmbĩ na ngũgeithia Wawerũ. Ndauma hau ndathiĩ handũ hetagwo Icuga na ndakora mbeũ njĩthĩ gũcokanĩrĩire kanitha-inĩ wa PCA wa Icuga Parish handũ hetagwo Gathũmbĩ Local Church. Hau niho magũcokanĩrĩire nao mandũ marũkũ rwao, na mũico ndarĩkĩria harĩ anake a Ihwagi nao mandũ mana rũkũ rwao, mbeũ njĩthĩ othe a Ihwagi nĩ njũĩ nĩ marakwĩrorera Wawerũ, nao mandũ mana rũkũ rwao. Ngĩcokia kĩũria gĩaku, atongoria aya aitũ a bũrũri ũyũ wa Kenya kĩrĩa menakĩo nĩ magĩte bata wa mũyuthi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, na makamenya na magatua mũyuthi ndarĩ kiugo kana ũndũ angĩteithia bũrũri-inĩ. Nĩ matuire mũyuthi nĩ mũndũ wa kawaida na nĩ mũndũ ũtarĩ kĩene, na hau nĩho mahĩtia marĩa mokaga. Matuaga mũyuthi no mũndũ ũtarĩ wĩra na mũndũ ũtarĩ kĩene na mũndũ ũtangĩteithia. Koguo Wawerũ mĩario ya atongoria acio na makĩria president na mũndũ ũgwĩtwo deputy president nĩ mĩario tũngĩkũmithia mũno, tondũ ngwĩciria bũrũri ũyũ mbeũ njĩthĩ nĩyo rũciũ rwayo, na gũtarĩ mbeũ njĩthĩ gũtirĩ bũrũri. Koguo no nginya mbeũ njĩthĩ maheo kipaumbele thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri na mwathanĩre wa bũrũri. Njeri, andũ ethĩ, Jane Njeri, andũ ethĩ nĩ mara atongoria na ithuĩ nĩ tũranyita kũringana na ũrĩa tũraria na maũndũ marĩa mũrekire, nĩ mũrona ta tũranyita kĩrĩa mũrenda? Thengiũ mũno wa wĩrũ, na ona niĩ itanamba gũcokia kĩũria kĩu nĩ ndũmirwo ngeithi. Thomire kanitha wa AIPCA kũrĩa Irũrĩ Kamacharia, na ndatũmwo rũkũ kana ngeithi nĩ pastor wa kũu, Pastor Mwangi, na ashirika arĩa othe mauma kuo manjĩra mateta mao. Ndacoka twauma hau twathiĩ ACK St John's Gĩkoe kwa Vika, na onake nĩ atũtũmĩire ngeithi. Ndacoka gwitũ kũrĩa Gĩtugĩ andũ nĩ makũndũmĩte, na mũno mũno andũ a itũra rĩa Kĩrĩmĩga. Na kĩũria kĩu woria nĩ kĩũria kĩega mũno, na niĩ mũrũgamo wakwa ta Gen Z ndirona ta atongoria marataũkwo nĩ ũrĩa tũrenda, tondũ nĩ tũkoretwo tũkiumĩra bara mũno, no wamathikĩrĩria andũ aya matirenda gũtũthikĩrĩria, marenda gũtwatha ũrĩa mathanaga tene. Ta Gen Z ndĩraigua tũtiguagwo, yes nĩ matuonaga no magatũhũthia mũno, na hĩndĩ ĩrĩa tũraheana mateta maitũ andũ aya matikoragwo magĩtũthikĩrĩria. Koguo harĩ niĩ atongoria aya na thirikari matikoragwo magĩtwerewa ũrĩa tũrenda ta ayuthi na Gen Z. Na ũngĩcoka ũrore twambĩrĩirie maandamano maya maitũ hĩndĩ ya finance bill last year 2024, no thirikari ũngĩmĩũria ĩngiuga nĩ finance bill yatũmire tumĩre barabara, no finance bill yarĩ just a trigger. He maũndũ marĩa ta yuthi ta Gen Z twagereirio tũgakira, tũikaikarĩte ũguo, we ndũrĩ na mawĩra ta mũyuthi wĩ mũciĩ, ũikarĩte ũguo ũkona mũheshimiwa nĩ ambĩrĩria kuonania ngari ciake, magatuonia their expensive watches kana iratũ iria marekĩra, no we wĩ ta mũyuthi ndũrĩ na wĩra kĩu nĩ, na hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre naguo wĩ igũrũ biũ biũ, ndũngĩhota kũ afford. Koguo ruo rwarĩ rũingĩ, kwarĩ na maũndũ maingĩ twarĩ namo, na thirikari ĩroraga ĩkona no finance bill twareganaga nayo, no finance bill yarĩ just a trigger. Ũguo nĩguo ingiuga. Benson. Yes, please. Kũrĩa tondũ we nĩwe ũkoragwo ũkuĩte ruo rwa mũndũ mwĩthĩ makĩria mũciĩ-inĩ wa Nanyuki, wathikĩrĩria atongoria nĩ maramenya ruo rũrĩa mũkuĩte kuma Nanyuki? Kũringana Wawerũ njuge nĩ thengio, na njuge ona nĩ ngũgeithia andũ a Laikipia handũ ya rũma yothe, na Mount Kenya region handũ ya rũma yothe, na ngeithie Shanice kaitu gakwa na Nyaruai. Haya, kuma hau njuge atĩrĩrĩ, atongoria nĩ maramenya ruo, no hiti mwana arĩ ruo ko nĩ wao ũraturĩka ũguo rĩ, nĩ mangĩonaga. Rĩu niĩ ngĩona maitũ harĩa ũguo akĩgirĩka na niĩ na ciana icio ingĩ, ngĩona mũtumia ũngĩ wĩ harĩa gĩcagi kĩa Riki agĩgirĩka na ciana iria ingĩ, ngĩthiĩ Kĩamaina Laikipia West ngona ũguo, ngoka Majengo ya Nyĩrĩ ngona ũguo, ngoka njũkĩte goka nginya Mathare Nairobi ngona ũguo, no ngona atumia acio ruo rũrĩa mararĩa. Ta rĩu thirikari ta ĩno kũrĩ hĩndĩ ndũĩ twambire tũkĩmĩunĩra ritho, na nĩkĩo Gĩkũyũ nĩ twerirwo ndũkamine mĩguĩ na ngĩma nguo ciĩ thutha. Andũ aya mambire moka makĩnyita atumia arĩa marĩ on the river, on the river riparian haha ngĩrĩgĩti-inĩ cia rũĩ, magĩũka makĩhũra, makiuga andũ acio mehere anga mita 100, anga mita 30. O ũrĩa tũĩ wega atĩrĩrĩ, andũ acio me hau kuma rĩrĩa wĩyathi wokire. Mũtumia ararĩra hau ũguo atĩ warora nginya matĩrĩthi ĩrĩa yaingatwo nja nĩ matĩrĩthi nginya ndarũkangu, ũrenda mũndũ ũcio athamĩre kũ? Tũkĩmarora ũguo tũkiuna ritho, tũkiuga kau nĩ kaũndũ ka mbere. Tũkona atĩrĩrĩ, mwana wa ũrĩa ũngĩ we ndũramũrora, no mwana waku we nĩ ũrenda, tondũ ciana ciao rĩ, ũngĩrora nĩgetha ũmenye andũ aya matikoragwo magĩtwĩciria mona ciana ciao rĩ, ithuĩ monaga ta tũrĩ andoro, ciao nĩ cia kauro, ciao cingĩgwo no cikue, no ithuĩ tũngĩgwo ona kana tũgaragare kana tũkuo nĩ rũĩ rĩ, matina cuguri. Wawerũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ciana ciao thĩinĩ wa Kenya, nĩgetha ũmenye atongoria matindaga gũtũmenya kana matitũĩ na matiũĩ nginya mũraiya rĩ, Kenya kũrĩ andũ aigana? Kũrĩ andũ mathomaga kũrĩa na kũrĩ angĩ mathomaga ũkombo. System ya gĩthomo iki na kũigana gũkwĩra atĩrĩ Wawerũ wa Nyambura na mũkenya wothe harĩa arũmĩte, harĩa Kenya yarũma, atĩ ithuĩ tũthomaga 844 na tũthomagĩra cukuru cia ici cia thirikari cia kawaida itaroragwo nĩ atongoria o acio. Kuma hau ũguo rĩ, tũgakora hena ingĩ metaga GHC, tiguo? O ciana ciao ithomagĩra London, Australia, America, Canada, ona ciakorwo cirĩ gũkũ Kenya cithomagĩra macukuru ma manene international, tiguo? Ũguo kũrĩ kĩndũ makoragwo magĩthoma ithuĩ tũtarathoma. Ũguo hakiri cia mũndũ mũkenya nĩkĩo ona mũyuthi thaa ici twathiĩ kumĩra maandamano mĩkora ĩgoka, mũndũ wĩrirwo thiĩ ũgeke thiĩ ũge, Tondũ hakiri citũ nĩ hakiri ndukanie. Nanyita ithuĩ tũkahana ciana njitĩrĩrie ũrogi, tũkahana rũrĩrĩ rũitĩrĩrie ũrogi. Ũgakora andũ acio atĩ tũtingĩiguana. Ũgakora atĩ rĩu koguo atongoria acio matigĩte system ĩrĩkũ, ũguo tũthomithagio ithuĩ kũhĩtanagia throughout perpetually. Koguo matiranyita ũrĩa tũrenda atĩa, nĩ moĩ ũrĩa tũrenda no matirenda gwĩka ũrĩa gwĩka atĩa kwagĩrĩire. Njeri, tũgĩtiriha kĩũria-inĩ kĩu tondũ nĩngwendaga kũmenya kana mwĩ ta andũ ethĩ nĩ thirikari nĩ mũrona ta ĩramenya kĩrĩa mũrenda? Wawerũ, nyambe njokie ngatho nĩ Inooro nĩ gũtũnyitaga ũgeni ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ, na narĩ korwo government no ĩhoe an olive branch kuma kũrĩ media stations ũrĩa mahostaga Gen Z magathikĩrĩria mateta mao. Nyambe njuge njikarĩte o haha Wawerũ ndĩna kĩeha kĩnene, ndĩ ta mũyuthi wa Nyandarua County. Gwitũ nĩ Ndaragwa, handũ hetagwo Mairũ inya, gĩcagi-inĩ kĩ hau gĩtagwo Kĩandege. Na Wawerũ, ndĩrenda gũkwĩra atĩ thaa ici tũraria nawe, ayuthi matanyihĩire ayuthi 10 manyitĩtwo kũrĩa Olkalau Police Station makĩinterrogatwo nĩ DCI matarĩ a Olkalau DC police station, makĩũrio ciũria ciĩgũmainie na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrekĩtwo. Na ndamoria atĩrĩrĩ, rĩrĩa manjĩra nĩ mahũrĩtwo kũu makĩinterrogatwo, wa mbere matirĩ maraheo right ciao cia wakiri, wa kerĩ ũmũthĩ nĩ Sunday, angĩkorwo nĩ ũkwendaga gũcamoni ayuthi a Nyandarua rĩ, ũngĩmerire mũndũ oke na wakiri wake. No nĩ intimidations marekwo thĩinĩ wa police station ĩyo ya Olkalau. Na kĩeha kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ o enyewe arĩ thigari iria ciĩ kũu thĩinĩ ciramera DCI atia gũkũ nĩ gũka mokĩte. Wa kerĩ, ũrakora atĩrĩrĩ, Olkalau nĩ tũroragĩirwo mwana ũmwe hĩndĩ ya maandamano maya mararĩ na mbere. Nginyagia thaa ici bamĩrĩ ĩyo rĩ ndĩrĩrerwo nĩ mũthigari ũrĩkũ, tũtirĩ twerwo nĩ mũthigari ũrĩkũ ũrahũthĩkire, no nĩ mũrenda kũ interrogate ayuthi tondũ thirikari ĩno nĩ ĩrarora the loss of life ta afterthought, atĩ nĩ ĩramba gũthuthuria arĩa mangĩkũĩrwo gũcina ngari, no matirenda kwamba gũthuthuria arĩa tũramenya biũ biũ nĩ thigari ici ciarĩ standby, aya nĩo moragire mwana ũcio wa Olkalau. Na njĩre thirikari ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtongoria maũndũ macio marathiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa Nyandarua County, aya ayuthi a Nyandarua ti akenu, ayuthi a Kĩrĩma ti akenu, na ayuthi a Kenya ti akenu. Na ndĩmere angĩkorwo inyuĩ mũrarĩrĩra maũndũ marĩa mũreta properties, na nĩ tũramenya ũma na kĩhoto nĩ goons cianyu mũrabangĩte, tondũ wawĩra reke ngwĩre Hau nĩ kwĩna tũgũka. Videos ciĩkuo ta rĩu kũu Olkalau nĩ kuonekana videos iria ciĩkuo, mũirĩtu ũcio wĩ kũu gwĩtwo Eliza rĩ, kana mwanake ũcio wĩ kũu gwĩtwo Coaches, kana ũcio ũngĩ gwĩtwo Mũturi rĩ, matirĩ video-inĩ iria, no mũthigari ũrĩa warathire mwana ũcio rĩ e video-inĩ na ndarĩ aranyitwo nĩ mũndũ. Koguo njuge thirikari ya Kenya nĩ ĩrenda gũtũtua ta muoyo wa mũndũ ũtarĩ bata, marenda kwamba kũhũthĩra intimidations kũhoreria Gen Z. Rĩu tũgũthiĩ ihenya ihenya. Gacuru, gwathire atĩa mĩcemanio kana mũrũrũngano mwetĩte ĩna thayũ, kana tũkĩone kĩambĩrĩria yambĩrĩria ĩna thayũ ĩgĩcoka ĩkĩrĩkĩrĩria na mbara, ũici, wanangi wa indo cia mũingĩ? Gwathire atĩa? Wawerũ, ũrĩa gwathire nĩ atĩ thirikari ĩno, o ũrĩa ndagwambĩrĩria, nĩ atĩ nĩ yagĩire bata mũyuthi na ĩkĩagĩra bata mũtũrĩre wa mũyuthi kana muoyo wa mũyuthi. Wawerũ, thirikari ĩno kana wathani ũrĩa wĩkuo wa thaa ici, mbeũ njĩthĩ ũngĩarorire ũrĩa maumĩraga, maumagĩra matarĩ na masiraha yote, matarĩ na matharaita o mothe, maumagĩra na ngacibũ, makaumĩra na maĩ na makaumĩra marĩ o ũguo matarĩ ũndũ marĩ. Thirikari nayo kana makĩanjia gũtũmĩra guns nĩgetha mahote thirikari kana thirikari ĩhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũ silence the Gen Z movement. Na Wawerũ, nĩke ngwĩre, mbeũ njĩthĩ aya nĩ mehotorete, nĩ maugĩte ciaigana nĩ ciaigana, nĩgetha bũrũri ũyũ ũrũgame no nginya thakame ĩrĩa ĩgũitĩka. Gen Z movement ĩno ya Gen Z ĩhana haro ĩrĩa ya Mau Mau. Wawerũ, haro ĩrĩa ya Mau Mau nĩ kwarĩ kunda ngũtũmĩra, no kwarĩ akunyanĩri a rũrĩrĩ. Rĩu aya maratũmĩrwo aya goons, rĩu aya nĩo akunyanĩri a rũrĩrĩ a thaa ici, na maratũmĩrwo nĩ thirikari mahũre andũ arĩa maratetera nginya goons icio, tondũ onao tũgĩthĩnĩka onao no marathĩnĩka, Wawerũ. Njeri, tondũ ũkoragwo wĩ mũrutwo wa university, na university ndĩreciria ĩkoragwo ĩrehete andũ a kuma ndũrĩrĩ citiganĩte. Nĩguo. Movement ĩno nĩ ya Gĩkũyũ, nĩ andũ ethĩ a kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ nĩo mombĩtwo na magathĩrĩrio na makanyuithio muma wa kũregana na President William Ruto? Aca. Kĩndũ kĩrĩa ingĩkwĩra, Wawerũ, thirikari ĩno ĩho ĩ very misinformed. Matiramenya Gen Z tũkoragwo twĩ tribeless na tũkoragwo twĩ leaderless. Ithuĩ ti Gĩkũyũ gĩtheri. Na Gen Z ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hĩndĩ ĩrĩa twarũagĩrĩra ũhoro wa new funding model, tondũ thirikari nĩ ĩrokire ĩracenjia mũheanĩre wa mbeca thukuru. Ngĩingĩra KU ndaingĩrire na HELB, no thaa ici mararehire new funding model ĩngĩ, na Wawerũ kau nĩ kaũndũ gatũturĩte mũno ta arutwo. New funding model ĩrĩa yũkĩte ĩragayania kũhe kĩgayanio kĩu kĩa mbeca maita mana. Kwĩna band 1, band 2, band 3 na band 4. Niĩ ngĩingĩra bithi ĩrĩa ndarĩhaga, ona ũrĩa mũndũ ũrarĩha, mũrutwo ũrarĩ wĩ wa public university akĩrĩha mbeca nyingĩ mũno arĩhaga ngiri 25, no thaa ici ũkĩingĩria mwana university nĩ hakuhĩ ngiri 250. Hĩndĩ ĩyo ũgacoka magĩkũiga haha band 1 nĩ mũndũ ũrĩa rĩu most vulnerable mũno nĩguo maramĩiga, then band 4 nĩ ũrĩa kwao mehotete hanini. Koguo mũndũ ũyũ wĩ band 1 ũgakora akĩingĩra ta university, tuge ta niĩ ndathomithirio nĩ Equity, ithe tiguo? Na ũngĩcoka ngĩthiĩ ku apply rũni rũu rwa new funding model, makũrora mauge ũyũ arĩ national school, no matiramenya niĩ thomithĩtio nĩ Equity, manjige band 4. Manjiga band 4 magũcoka mahe sponsorship ya 30%, gacunjĩ ka 30, macoke mahe rũni gacunjĩ ka 30, 40% ĩrĩhwo nĩ aciari akwa. Ngeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ ndathomithirio nĩ bengi, ũgacoka ũkanjĩkĩra band 4 ndĩ ta mũrutwo, nĩ ngũhota kweri gũtobora njoke bithi ĩkauma kuma ngiri 25 ĩgakinya nginya ngiri 250 harĩ mwana. Aciari aitũ nginya nĩ marwarĩte, Wawerũ ndingĩkũhenia, tondũ mwana arahatũka ũgĩthiĩ kũmũingĩria kambĩ ndũngĩhota, tondũ maica nĩ mahaimbire mũno. Mũnene, ndĩna sekondi cigana ũna nĩguo tũthiĩ break. Ndona wambatĩria mũtwe rĩrĩa ndoria kĩũria kĩa kana movement ĩno nĩ ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Movement ĩno nĩ ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ? Wanyambura, reke ngwĩre, ĩno movement ti ya Gĩkũyũ, tondũ wa rĩrĩ nĩ nyamũ ĩ bũrũri mũgima. Rĩrĩa ũiguaga mwario wa Ngai, mwario wa andũ nĩ mwario wa Ngai rĩ, ũguo nĩguo kũhana. Kũragomwo kuma Mombatha nginya last year, gũgoka gũkinya kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo, gũkagomwo kũndũ gwĩtagwo kwa Eldoret, gũkagomwo nginya Turkana nginya Mandera. Kũu ti gwa Gĩkũyũ giki. Na reke ngwĩre Wawerũ, mũndũ ndagaikarage akamũrĩka atĩ Mũgĩkũyũ, tondũ nakorwo bũrũri ũyũ nĩ wa Gĩkũyũ giki rĩ, no ũbatiĩ democracy na no ũbatiĩ ciama nyingĩ. Ũguo na ũkorwo atĩ gũtuĩka atĩ mũndũ tũgũikara atĩ mũndũ ũguo nĩ wa Gĩkũyũ rĩ, hau aca, hau nĩ kwenda gũtũrora na ritho rĩngĩ rĩa kuga atĩrĩrĩ, andũ aya matiraiganĩra. Na mũndũ ũtaraiganĩra rĩ, nĩ ta mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, mũrũmĩro ndoĩ gĩthira, tondũ kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũyũ ũguo angĩkorwo nĩ kũmwora ũramwora ũkĩmũheaga rĩ, hau nĩ ũndũ ũngĩ. No mũndũ mwĩrutĩri wĩra ta Mũgĩkũyũ rĩ, ndũngiuga atĩ nĩ wake, tondũ kĩndũ kĩa mbere wakora atĩrĩrĩ, mwanake ũrĩ kũrĩa guothe arĩ bũrũri-inĩ na aigua atĩrĩrĩ, we nĩ Gen Z na arauga nĩ tribeless. So if they are tribeless rĩ, angĩkorwo andũ acio nĩ tribeless, nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ kuga matirĩ na kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa nĩ ng'ania, matirĩ na mũthutũkanio. Na maga mũthutũkanio ũkamenya atĩrĩrĩ, kĩu nĩ kĩũndũ gĩ bũrũri-inĩ, tondũ mwanake ũrĩa wĩ Gĩthumo ũrĩa arahinyĩrĩrio nĩguo mũndũ wĩ Laikipia arahinyĩrĩrio, nĩguo wĩ Mount Kenya region arahinyĩrĩrio, nĩguo wĩ Mandera arahinyĩrĩrio. Mwana ũyũ ũroka gũthoma rĩu toguo Njeri rauga athiĩ cukuru agĩkora atĩ bithi nĩ yahaicio rĩ, ti mwana wa Mũgĩkũyũ wiki, nĩ mwana wa umĩte kũrĩa Ngiriama, mwana umĩte Mijikenda, mwana umĩte gũkũ gwa Gĩkũyũ, mwana umĩte kũrĩa gwa Cumarĩ, arĩa metagwo Kushite. Ciana icio nĩ cia Kenya ng'ima. Gĩthomo rĩrĩa gĩathũka Kenya ng'ima rĩ, kĩrathũkĩra mũndũ wothe. University funding model yathũka rĩ, ĩthũkĩire mwana wothe wĩ Kenya ĩno. Ũguo to Mũgĩkũyũ ũthomaga, to Mũgĩkũyũ ũrĩaga, to Mũgĩkũyũ ũkoragwo na handũ angĩikara. Mĩgũnda ta rĩu tũkiumĩra last year twaumire ũndũ wa mĩgũnda, ĩtiguo mũgũnda wĩna mũndũ wothe Kenya. Na kĩrĩa gĩatũrutire mũno last year nĩ kuona atĩrĩrĩ, aciari matirona mĩgũnda nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ, na tũkiumĩra tũkiuga atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩno andũ nĩo tũgakĩgaya rĩ, ndũreke twambe twĩke atĩa? Njeri, nyita rĩciria rĩaku, reke tũrũge ithaa, no tũgĩcokereria we nĩwe ũkũhingũra ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. No ũciĩtaga ciana, ici ti ciana, aya nĩ andũ maramenya ũrĩa mareka, wamathikĩrĩria twĩna ithaa rĩngĩ rĩa gũthathaũra maũndũ na meciria mao, na tũrĩ hamwe. Ĩkorwo wĩna kĩũria no ũgĩtũme, nĩngũmatemanĩria. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Ĩ hihi nĩ ũretha handũ hega ha gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku kana kũigithia na mũgũnda? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti citũ nĩ cia 100 by 100 kũndũ kwega kwĩna ũgitĩri, gated community na maũndũ mothe marĩa ũngĩkorwo ũgĩbatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citũ ciothe ciĩna ready title deeds na thogora mũbacĩrĩre wa 7.95 million tu. Na andũ aitũ a diaspora tũroha thabarĩ ya majuu mweri 1 wa 7 mwaka ũyũ. CEO witũ George Fundi nĩ akagomana na inyuĩ state ya New Jersey, USA, na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kũmũrehera Ruiru Villas. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Atia mundu nima mwicerana wacu akorire mukundu mugunda. Ini, do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyore. Gikonyore Experience tugacanjamũrwo nĩ Kajei Salim, Nyawira Siren na DJ Dibul, nake MC nĩ Auntie Jemima. Ate mwana ameria gacui. Mutikamuhe bebe gatigakure. Sawa sawa, kenjukirore. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Anuji marĩ hamwe na Anupama mambĩtie gũtũkua ta tũrĩ andũ aritũ, makambia gũtũthakĩra nĩ ũndũ wa kũmehoka. Gũkũ nĩ kũndũ kwaru mũno, umĩrĩtie gatunda gaku harĩa barabara-inĩ kana nduka-inĩ yaku nĩ gekuona mũrĩi na karĩo na bei njega. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ, na tondũ nĩ kĩa Gen Z, ĩtĩkĩria ithome ma Gen Z kũhĩtũkĩra ũrĩa mokaga, na aingĩ mokaga na njĩra ya YouTube. Ndona Gĩthĩnji wa Thumani, ndakuona Francis Kĩnuthia, Mary wa Mbui, Esther Nyambura, Nyanyalito aroiga atĩrĩrĩ, hata kama ni Kikuyu wanaitisha mabadiliko peke yake, so be it, bora mabadiliko o ũrĩa mũroiga. Ndona Robert Enterprises, naona Prince Ian, Melissa Kaibo akiuga the maturity with this kind of mind you people are going far. Imwe cia ndũmĩrĩri iria ciũkĩte kũhĩtũkĩra mũtambo wa YouTube. Njeri, we nĩwe uma kĩharo. Na nĩ ndaigua wararakwo mũno nĩ maũndũ ũrĩa maumĩrire kũrĩa mwena wa Olkalau. No ngũrĩtie gacuru atĩrĩrĩ, tondũ kũu nĩ kũmwe gwa kũrĩa tũrerwo kwarĩ na wanangĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Gwathire atĩa mũrũrũngano wambĩrĩirie na thayũ ũkĩrĩkĩrĩria na wanangi, Njeri? Nyambe njuge Wawerũ mũthenya ũcio wa Wednesday maandamano, ndarĩ Nairobi Niĩ ndarũrũnganire arĩa twarĩ Nairobi, tondũ kĩroko kĩu nĩ ndetĩtwo nĩ Jeff Kuria harĩa Inooro FM. Na njuge atĩrĩrĩ, kuma kĩroko gĩa kĩndũ thaa 3 nginya mathaa-inĩ ma thaa 9 rĩ, maandamano marĩ na Gen Z organic. No gwĩkinya mathaa marĩa thirikari yabangĩte kũrehe goons ciao, na ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ thirikari yendaga gũtua ta ĩra deal na andũ who are quite misinformed, na makariganĩrwo generation ĩno twĩnayo, aingĩ aitũ nĩ arĩa makinyire maybe form 4 bare minimum, aingĩ aitũ nĩ tũthiĩte university, aingĩ aitũ nĩ tũthiĩte technical schools, aingĩ aitũ no korwo gĩthomo in terms of academic qualifications itirĩ ho rĩ, ũtaũku wa maũndũ, exposure ũrĩ igũrũ mũno. Ngwĩre atĩrĩrĩ, wa werũ, goons ciambirie gũitwo mathaa ma thaa 9, na nĩkĩo ũronire atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yaugire media cihorio, which is an illegality. Na nĩ nderire ũrĩa twarĩ nake studio mwena ũrĩa ũngĩ, ngwĩciria twarĩ nawe mwena wa studio mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩtigage gwĩciria mũkenya ndangĩrora maũndũ amenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ndũngĩnjĩra twaingĩra maandamano thaa 3, tuoya mũbira, twathaka football harĩa CBD, watũhũra na tear gas. Ũma na kĩhoto nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũkiuma gwaku rĩ, umire wĩrĩtwo tear gas ici ndũkainũke nacio, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, gatiba-inĩ mũndũ ena haki yake ya kũrũrũngana peacefully. Andũ marathaka mũbira CBD tondũ gũtiakĩrĩ na andũ rĩ, wamoria kĩ wamakũra na ndogo nĩkĩ? Wa kerĩ, wakinya handũ warehe water canister. Wa gatatũ rĩ, wambia gũ fence some parameters, ũkarehe thĩgĩngĩ taũni, ũkarehe thigari ciĩna bunduki na maũndũ marĩa mangĩ na mĩtĩ ya mĩcembe, na goons icio ciakinya taũni rĩ, station ya mbere ciambaga gũkinya nĩ ngari-inĩ cia borithi. Ngari cia borithi na andũ mena mĩcembe rĩ, makoragwo makĩrana atĩa? They are usually taking orders. Na njĩre thirikari ya Kenya nĩ ĩtige kũrora mũyuthi wa thaa ici ta mũndũ ũtaramenya ũrĩa bũrũri ũraikara na mbere. We know what happened, na nĩ tũĩ goons arĩa marehete matikũnyitwo, makũnyita rĩu ayuthi arĩa mahũraga thirikari, mama brand nĩo mekire destructions cia properties. Na njĩre Wanjikũ wĩ mũciĩ ũkuona mwana wake agĩrĩtwo ũhũraga thirikari, ũtarĩ ũrauga mwana waku nĩwe wathire mĩrũrũngano, no akorwo nĩwe rĩ, ũririkane atĩ thirikari goons iria ciarĩhĩte ciĩ mũciĩ thaa ici no mohoro marerorera, yeah. Mũnene, warĩ Facebook Live rĩrĩa goons ciaingĩrire Nanyuki taũni. Ta experience ĩyo yahanaga atĩa? Wanyambura wĩnako mwĩna kaigo wa nyina. Na rĩrĩa twarĩ tũkĩambia maandamano, ithuĩ twambirie maandamano tũrĩ andũ kĩndũ 30 hau Quickmart. Hau hena wĩira, andũ tũkĩra video cio nginya live na kĩ na kĩ na marĩ hau, tũkĩra andũ kĩndũ 30. Andũ nĩ metigagĩra goons, no twaugĩte atĩrĩ, the previous day no nginya tumĩre. So on the experience ya goons rĩ, tũtingĩtigĩra mũico ithuĩ kwa tumĩte rĩ, tũtingĩtigĩra ici, tondũ twanona aici aingĩ mũno na tũrĩa tũthiraga na andũ ta acio na goons ta icio. No kĩrĩa mekire rĩ, they came with an ideology. Tondũ twambia maandamano macio, twaingĩrire Facebook Live, tukambia kuonia andũ atĩrĩ, twakĩrĩra ha Quickmart, twakĩrĩra hau ũguo Landmark, twakĩrĩra hau prison. So the people mona confidence iyo ũguo rĩ, within the first one hour twarĩ na andũ 5,000 within the first procession. Kuma andũ 30 twarĩ kĩndũ andũ ta 800, 1,000. Tũkĩambata mwena wa district hospital ũguo, NTRH, tũkĩambata Quickmart, twarĩ na kĩndũ andũ ta 3,000. Tukiuga tũingĩre ningĩ taũni ũguo rĩ, twakinyĩte andũ 5,000, 8,000. Na rĩrĩa na tũkĩandamana wega mũno kuma mathaa macio ma thaa 4, 5, mũthita 7, 8 na kĩndũ na nuthu rĩ, goons igĩũka. Twathiaga borithi, ndameraga tũthiĩ hau borithi ĩ, borithi nĩ andũ moragire andũ rĩ, ithuĩ matirĩ moraga mũndũ, no nĩ marĩ maratha andũ last year. So no Nairobi nĩ moragĩte andũ nginya mwanake ũrathio Kariũki ũndũ na aciari ake no marateta nginya thaa ici ũguo. Na mũndũ ta Ojwang, tukauga atĩrĩrĩ, at the end of the day tũthiĩ hau borithi twĩke kĩndũ gĩtagwo sitting, tũikare thĩ hau ũguo, twĩke atĩa? Okorwo nĩ OCS nĩ agũka twarie nake, kana OCPD, kana DCIO, kana CCIO, oke twĩke atĩa? Twari tũmwĩre atĩrĩrĩ, tũngĩenda tũhana andũ a Laikipia, tondũ wa werũ mũndũ ethambaga mwĩrĩ wake, kĩroko ũkĩrĩ ndũnethamba mwĩrĩ wa mũtumia waku kana wa mwana waku. Ũguo tũbatiĩ kwamba gũthondeka Laikipia nĩguo tũgathondeke Nyĩrĩ. Rĩu harĩa tũgĩthiĩ harĩa ũguo rĩ, nĩo goons maugire atĩrĩrĩ, twenda gũthiĩ kũrĩa. Na niĩ ngĩingĩra live ngiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe Gen Z nĩehere taũni, nĩkwaingĩra mĩkora. And I promise you, out of the 8000 rĩ, gwatigirwo mĩkora ta 500 kana mĩkora ta 400. So borithi nĩ mahotete gũkwĩka atĩa? Kũ contain. Wanyita, it is a very bad experience, tondũ wa rĩrĩ, ũcio nĩ nyina wa mũndũ, nĩ tata wa mũndũ, nĩ jirani wa mũndũ, nĩ oka gũtuĩka atĩ nĩ agũborwo. Wanyita, na andũ aya gũtuĩka atĩ twatuĩka combatant tũrĩ ithuĩ enyewe. Kwanja nĩkĩo ngũrire atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ Tondũ rĩu haha ona tũkiugaga atĩ nĩ mũndũ ũngĩ, ithuĩ tũrĩ bũrũri wa Gĩkũyũ, ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya region, nĩkĩo tũrĩ Inooro. Ngauga atĩrĩrĩ, haha haroka hakana atĩrĩrĩ, ta andũ maitĩrĩirio ũrogi rĩ, nĩ ha na nũ ũcio ũreka maũndũ maya ũguo? Tondũ reke ngwĩre Wawerũ atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ oka, we wĩna ngui ciaku, wa Werũ wa Nyambura, wĩna ngui ciaku, ona mũndũ wothe mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩ rĩ, gũtirĩ mũgĩkũyũ ũtarĩ ngui, no ngorwo aikaraga taũni. Ũngĩkorwo wĩna ngui ciaku ithatũ inya harĩa ũguo rĩ, mũndũ aingĩre harĩa ngĩti-inĩ harĩa oke arĩkithanie ngui ciaku rĩ, arĩkithanie ngui cia mũciĩ ũmwe rĩ, mũndũ ũcio to nginya akorwo ena roki kana akorwo nĩ mũrogi. Good. Ndĩroka kũrĩ we Jerry Gacuru, tondũ nawe warĩ mũrũrũngano-inĩ rĩ, arĩa mokire gũthũkangia indo Karatina, marĩa Karatina? Wawerũ. Mwarora noguo mwona mbica iria iroka cia CCTV na iria ciarekondirwo, nĩ mũramenya andũ arĩa mokire? Wawerũ, wambe ũnjĩtĩkĩrie, mũthenya ũrĩa tũrarĩ maandamano kũrĩa Karatina, tũrateire kana kwĩna anake atano mararathirwo, na nĩ wega Wawerũ nyambe ndore kamera ĩno, ndute rambirambi ciakwa kwĩ bamĩrĩ icio cia anake arĩa marathirwo. Kwĩna arĩa makuire na kwĩna arĩa magurarire me thibitarĩ. Wawerũ, ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, mũthenya ũcio wa maandamano ndarĩ taũni igĩrĩ. Ndaumire Karatina, ngĩtiga Karatina maandamano me ma thayũ, no thigari nocio ciathũkagia maandamano, tondũ rĩrĩa ciaratha mũndũ rĩ, ndũngĩeterera atĩ nĩ magũthaithwo kana nĩ makũheo mĩgate, to nginya rĩu nao makĩhamũrithio, tondũ rĩu ndũngĩtuĩka muoyo wa mũndũ ndũngĩũrĩra thĩ ta wa nyamũ. Wawerũ, ngiuma hau ngĩthiĩ taũni ya Nyĩrĩ. Taũni ya Nyĩrĩ kwĩna supermarket ĩtagwo Naivas supermarket. Wawerũ, kĩũria gĩakwa na ũrĩa ũbatiĩ kũmenya, ona ndũrabatara rocket science kũmenya nĩ goons cia gũtũmwo. Supermarket ya Naivas, Wawerũ, ya taũni ya Nyĩrĩ yairwo ithaa rĩmwe, borithi ciĩ taũni itekwenda gũka haha supermarket-inĩ. Ciakoragwo ikĩratha andũ na kũu handũ ha ciũke irathe mĩkora ĩrĩa ĩraiya supermarket. Wawerũ, ndũrabatara gũkorwo ũthomete PhD kana gũkorwo wĩna masters kũmenya andũ aya marĩ a kũrehwo nĩgetha mathũkangie indo. Nĩ kwarĩ na wanangĩki mũnene mũno taũni-inĩ icio cierĩ, tondũ nĩ ndacerire, ndahotire gũkinya cierĩ, na nĩ kwarĩ na wanangĩki mũnene mũno. Kwĩna andũ mathiaga magĩtuangaga mĩrango, Wawerũ, na marĩ na thimbo, na angĩ ona nĩ wonaga macuĩrĩire ngari cia borithi. Wawerũ, thirikari ĩno nĩ yagĩire mũkenya wa kawaida kĩene biũ, na ĩgĩtua no ahũrirwo na anyarirwo nĩgetha akorwo atarĩ na uge kana atarĩ na mũgambo thĩinĩ wa kĩrĩa wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Jerry, na maũndũ maya mothe mũratũngio, well, it's true nĩ kwarĩ na goons, gũtũmĩrwo goons, tũrona andũ ethĩ makĩnyitwo, angĩ magakuĩra ceceni-inĩ cia borithi, na marũrũ maya mothe mũratũngio rĩ, nĩkĩ bado kĩrathiĩ na mbere na kũmũhe mũtindĩkĩrĩrio ũcio wa gũkorwo mũgĩthiĩ barabara-inĩ na kwaria na gwĩka ũrĩa mũreka? Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, Wawerũ. Hena kĩndũ ingĩenda aciari aitũ na thirikari na mũndũ wothe ũratwĩrorera amenye. Gen Z nĩ generation ĩquestionaga kila kĩndũ. Ndũngĩtwĩra tũthiĩ ũũ na tũthiĩ, ndũkuga twĩke ũũ na tũke ũũ, nginya hĩndĩ ĩrĩa makaigua makaya maitũ, nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩgatiga gũkorwo gũkũ igũrũ yũke haha thĩ ĩtũthikĩrĩrie, tũtingĩnoga. Wa kerĩ, niĩ ndĩ university, nĩ ngũrĩkia thukuru, ndauma ngũthiĩ kũ? Ndaga kũrũĩrĩra right citũ ta ayuthi rĩ, ngacoka thiĩ kũ? Tondũ nĩ ithuĩ tũgatuĩka aciari a rũciũ rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria, aciari a rũciũ. Ciana ciakwa, ciana cia Gen Z othe rĩ, tũkenda maikare na mata meragwo nĩ atongoria ĩkai ũũ na mageka, kana buatai njĩra ĩno na magabuata. Kĩu nĩ kĩndũ tũtangĩtĩkĩra, na kĩrĩa gĩtũheaga hinya mũno nĩ kũmenya twenda rũciũ rwega. Ona tũkiumĩra maandamano macio, tete tumĩraga tũtaretigĩra. Tũmenyaga one nĩ itha wage gũcoka kwanyu, kana two ũcoke na ũiguo. Koguo nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkaiguo nĩ thirikari nĩguo tũkauga at least nĩ twanyita kĩrĩa tũrenda. Hĩndĩ ĩrĩa magaikara thĩ, ciĩranĩro iria matũhingĩirie ta UDA ĩkĩingĩra thirikari-inĩ, maugire president niĩ nĩ ndamasapotaga, by the way, ndathomete manifesto yao harĩa marahutia mbeũ njĩthĩ mũno, na thirikari nĩ yaugĩte o mwaka o mwaka nĩ ĩrĩ mĩkaga sure kwĩna mawĩra 1.5 milioni o mwaka, tondũ nĩ mekĩte research. Mũndũ ũcio thirikari nĩ ĩkĩte research wega na ĩkamenya harĩa o mwaka arutwo kana graduate kana andũ arĩa maingĩra job market makoragwo marĩ hakuhĩ 800,000. Koguo nĩkĩo mekĩrĩte gũtwĩrĩra nĩ tũrĩkoragwo na mawĩra ma 1.5 milioni. No nginya ũmũthĩ tumĩraga bara nĩkĩ? Tũtirĩ na mawĩra tũraruta mũciĩ. Twĩna time yothe mahĩtũkia mawatho, twĩna time yothe gũthoma. Na generation ĩno nĩ generation thomu mũno. Gen Z nĩ andũ athomu, Gen Z nĩ andũ moĩ gatiba. Koguo ithuĩ kĩrĩa gĩtũkĩragia nĩ rũciũ rwega, na tũtigatiga gũkĩra, tũtigatiga gũthiĩ maandamano nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkaiguo. Njeri, kĩũrio kĩu, Njeri Kahiga, kĩũrio kĩu, nĩkĩĩ kĩrakũhe mũtindĩkĩrĩrio ũcio? Wa mbere, niĩ kothi ĩrĩa njĩkĩte thĩinĩ wa university ya Mount Kenya University nĩ bachelors in public administration and governance. Koguo thomeire ũigĩrĩrĩki, thomeire mũingĩ, governance ya mũingĩ. Ndathoma gatiba gakwa rĩ, ngona na ndarora maũndũ marĩa me Kenya rĩ, nĩ ndĩrarealizire thirikari ĩrenda tũthome gatiba ta ngathĩti. Menda gũthoma news iria ciramakenia magathoma, menda gũtũtigĩra obituaries na advertisement gũkũ thutha magatũtigĩra. Kuga atĩa? Powers and privileges cia thirikari rĩ, hau thirikari ndĩrũgaga. Harĩa haugĩte president no akue mũrugi wake, security ciake na arata ake maingĩre ndege mathiĩ UK, hau matirũgaga. Harĩa haugĩte CS wa interior nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na ngari na chase car, hau matirũgaga. Hakuga bunge no ithio na mathiĩ trips cia mũrĩmo, hau matirũgaga. No hakuga Wanjikũ wĩ Nyandarũa Karangatha aheo security, nĩ mararũga. Ũmũthĩ ũyũ ngĩũka show ĩno yanyu, ndagera harĩa Dennis Pritt Road, thĩgĩngĩ ndĩrĩreherio, ndakora harĩa Serena hena barricade. Nĩkĩ mĩrũrũngano nĩ mareciria atĩrĩrĩ, no ĩthi na mbere anytime? Maandamano marĩ ma Wednesday, ũmũthĩ twĩ Sunday, matirĩ mareheria GSU na rori hau, matirĩ mareheria thigari harĩa hangĩ. No rĩrĩ, Nyandarũa, ona 2 days ago harĩa Ndũnyũ Njerũ rĩ, kũrarĩ na demonstrations nĩ ũndũ wa katoras, ũici wa mahiũ, na maracina police station tondũ he mũndũ ũroragirwo. Na aroragirwo nĩkĩ? Tondũ thigari nĩ ciraheirwo shoot to kill orders nĩ CS wa interior. Na ngoria atĩrĩrĩ, thigari ici atoti ateti na atongoria maraheo rĩ, ciagaga kũheo aikari a Laikipia rĩrĩa mahiũ mao maraiywo nĩkĩ? Ciagaga gũtũmwo kũrĩa kwĩna bandits nĩkĩ? Koguo ũrenda kũnjĩra, Wawerũ, nĩ kwĩna thigari 50 cia gũtinda Dennis Pritt Road cikĩrangĩra thigĩngĩ, no gũtirĩ na borithi cia kũingĩra Nyandarũa, gũtirĩ na borithi cia kũingĩra Murang'a cigitĩre andũ? Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kũndũ kũrĩa demonstrations ciracũngĩrĩirie destruction of properties, ũkwĩrwo thigari cia iria cia kũu rĩ, ciatũmĩtwo kũndũ kũngĩ. Ũngĩeheria atĩa thigari station yao angĩkorwo ndũrarĩ na intentions cia kũ-infiltrate na ũcine kũndũ kũu? Ngwĩre atĩrĩrĩ, Wawerũ, thirikari nĩ ĩtige kuona Wanjikũ wa kawaida atarĩ mũndũ wa bata, tondũ ma na kĩhoto, korwo gatiba ya thomwo ũrĩa kwagĩrĩire, maũndũ maya mothe matingĩrĩ ho. Na njĩre thirikari ya Kenya atĩrĩrĩ, narĩ korwo mũthenya ũmwe mwetĩkĩra tu rights and privileges cia Wanjikũ wa kawaida cibuatwo ũrĩa mũrenda tũbuate powers and privileges cianyu, mũkiuga tũmuongerere mĩcara kana allowances. Munene, kĩũria gĩkĩ ndĩrateithĩrĩrio kũũria nĩ Njambi wa Kĩnyanjui, Wanyambura. nĩ MCA wa Kwamũrwo kaunti-inĩ ya Kiambu. Aroria atĩrĩrĩ, end game yanyu nĩ ĩrĩkũ? Mũico mũico nĩkĩ mũrenda? Wanyambura, ngũkwĩra atĩrĩrĩ, mũkui ndaiguaga ciĩgamba. Ithuĩ twamerire atĩrĩrĩ, okorwo tũtirĩ metha-inĩ rĩ, no tũgũbunja metha ĩrĩkũ? Okorwo tũtirĩ kĩ metha-inĩ ĩyo, tũgũbunja metha ĩyo. Ũguo ithuĩ tũrenda maũndũ marĩa maitũ nĩ andũ igana ana arĩa ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, marĩ na bata na anake. Mũndũ wa mbere nĩ Wangarĩ Maathai. Nginya kĩambia Green Belt Movement rĩ, Wangarĩ Maathai aragia ũhoro wa youth, akauga the young people of our nation. Ũhoro ũcio wake rĩ, akĩhũrĩrwo nĩ thirikari yarĩ kuo ĩtaiguaga, nĩguo ndakĩra mũkĩra iguaga ciĩgamba. Kuma hau ũguo rĩ, Kibaki agĩũka akĩorera ũhoro ũcio wa anake, akiuga atĩrĩrĩ, anake aitũ arĩa mathomete magathiĩ mũrĩmo rĩ, tũrahoya mũcoke mũke mũthondeke bũrũri ũrĩkũ ũyũ. Sentiment icio ũguo rĩ, cia Gĩbakĩ rĩ, igĩũka igĩcokerwo nĩ mũndũ wĩtagwo Agnes Kagure Kariũki, akĩenda kũrũgama gavana gũkũ Nairobi. Agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, anake aya maikara gĩthemba gĩkĩ ũguo rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ageria mwena wa Mathare, okorwo ndĩraririkana wega, akiuga anake aya maikara gĩthemba gĩkĩ ũguo rĩ, nĩ marĩtuĩkaga time bomb. Mwario ũcio wokire gũcokerwo nĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta, akiuga nĩ aretĩkĩra ahana president nginya rĩta mũciĩ atĩ nĩ aretĩkĩra rũĩ rũtirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa? Rũcokie mũkaro. So the end game nĩ atĩrĩrĩ, ciugo cia andũ acio ana rĩ, nĩcio tũrenda thirikari ĩno ĩtindĩke, na ateti make atĩa? Matindĩke na matige kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, ũhinga, hypocrisy. Nĩkĩ? Tondũ thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ, ciana itwarwo Qatar, atĩ Njeri athoma na Njeri athoma na Gacuru athoma rĩ, matwarwo kũ? Qatar, makaruta wĩra wa maid. No nĩ marenda kũrũgama gĩtĩ kũndũ kũrĩkũ? Ono mende tumethere ũmbunge Qatar. No mende tumethere tina ũru nĩ kuga ndauga atĩ ono mende tumethere wĩra Qatar atuge atĩrĩrĩ we thiĩ tuĩke CS Qatar thiĩ tuĩke MCA Qatar no mende gĩthama ta kĩu ũguo. Na ũhinga ũrĩa mũnene atĩrĩrĩ tũkona atĩrĩrĩ twĩna ũhinga harĩ thirikari na harĩ aciari na kanitha. Kanitha nĩ ekuga atĩrĩrĩ nĩ ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa siasa makehera harĩ mwathani. Aciari nao rĩ wona moka merwo kaũndũ kanini wona marengerwo mboco rĩ magathama magathiĩ mwena wa mona siasa. Nayo thirikari rĩ ĩgakorwo atĩrĩrĩ andũ ta marĩ gũkũ ũguo ũrakora atĩrĩrĩ arĩa marĩ opposition na marĩ thirikari-inĩ rĩ ta rĩu othe nĩ a kĩama gĩtagwo kĩa UDA na kĩo tũrauga atĩrĩ tũrĩ ana Gen Z tũtirenda gũtarwo nĩ mũndũ ũrĩ siasa-inĩ kana wĩ opposition kana wĩ thirikari-inĩ tũtirakwenda tondũ nginya acio a opposition nĩmokire kwambia gũtũgathĩrĩria kuga anga tũreka wega rĩ nĩo matũmĩte thirikari yambie kuga atĩrĩrĩ maũndũ ma cia na macio nĩmo tũtarenda. Good. Njeri, you know, tondũ mũtaratara ũyũ wanyu rĩ nĩũronekana ta ũrambĩrĩria kũingĩrĩrwo nĩ ateti rĩngĩ marenda kũmũhũthĩra macoke iturwa-inĩ. You know, mũgitĩrĩte atĩa kĩũngano gĩkĩ kĩanyu matanya maya manyu mĩbango ĩno yanyu ndĩkaingĩrĩrwo nĩ andũ makaingĩra iturwa-inĩ matwarithie na mbere waganu ũrĩa mũrageria kũhũrana naguo ũmũthĩ? Ndakũnyita. Ithuĩ ta Gen Z ona tũkĩambĩrĩria movement itũ twambĩrĩrie tũkiuga twĩ faceless, tribeless na leaderless. Koguo gũtikagĩa mũteti ona ũmwe ũkũrũgama auge nĩ mũnene witũ, tũtirĩ na mũnene. Wa kerĩ, angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩona tondũ kwĩna ali campaigns cirekĩka, niĩ ta niĩ nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Gĩtugĩ ward. Gen Z nĩ twĩyũkĩrĩtie, tũtikũrũĩrĩra kũrĩa mũico-inĩ ũguo mũnene auiga okorwo tũtirĩ metha-inĩ nĩ metha tũgũbunja. Koguo ta Gen Z kũgitĩra na nĩgetha tũtikahũthĩrwo nĩ ateti ona ithuĩ nĩ tũreyũkĩrĩria na nĩ tũkoya ithenya rĩa kũrũgama itĩ ici. Koguo nĩ tũretetera ta ayuthi na Gen Z. Ona 2027 nĩ gũgakorwo gwĩ kũrũrũ mũno tondũ kĩrĩa parliament ya 2027 ĩgakorwo ĩihũrĩte Gen Z na nithuĩ tũgakoragwo kũu tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya andũ aya maingĩra harĩa no kwĩrĩrĩra merĩragĩra na matirĩragĩra rũciũ rwitũ. Na nĩgetha tũhote kũgitĩra Gen Z na revolution ĩno ĩthiĩ na mbere no mũhaka twĩkinyithie tũrũgame itĩ ici tũthurwo na tũkinye mbunge nĩgetha tũhote gwĩtetera na gũgatetera rũciũ rwitũ. Ndĩrona Gacuru agĩtĩkanĩria na Gacuru nĩgetha ũtũtware mburĩki. Werũ neke njuge atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mebangĩte mũno kũrĩa gwitũ Mathĩra twĩbangĩte tũkarĩra biũ. Rĩu niĩ ta niĩ kũrĩa Mathĩra andũ a Iria-inĩ ward tũrabanga nao na nĩ manjĩrĩte Gacuru wĩbange ũgoka ũtũtongorie gĩtĩ-inĩ kĩa MCA wa Iria-inĩ. Ũgakora anake a rika rĩakwa, ũgakora mwanake ũngĩ o Mathĩra ũretwo Dominic Mwangi wa Mũraya onake no arenda gũkinyĩra arenda gĩtĩ kĩa mbunge nĩgetha ahote gũtetera Wanjikũ wa Mathĩra hau igũrũ. Ũgakora kũndũ kũngĩ ward ingĩ ĩtagwo Magutu, ũgakora mwanake ũngĩ wĩtagwo Clement Mũrage onake no arenda gwĩkinyĩra nĩgetha tũgakorwo tũkĩarĩra twĩ metha thĩinĩ kana twĩ nyũmba ĩyo ya icirĩro tũcire twĩ thĩinĩ wa werũ. Good. Ndĩrenda tũthiĩ mburĩki no wamwĩra tũthiĩte mburĩki ĩ ndĩrenda tũthake mĩario ya President William Ruto tũthiĩ nayo mburĩki nĩgetha tũgĩcoka rĩ hau hakũrũgama iturwa ndĩrenda tũhathathaũre wega tondũ inyuothe mwĩna mĩto ya ũteti ĩ tũtaũkĩrwo nĩkĩ mũrenda na hena kĩũria kĩngĩ gĩa bata kĩũrio nĩ mũndũ wĩtagwo Ephantus Maina nĩ mũhũri wa mbica arauga atĩrĩrĩ mwaka mũhĩtũku tuonire andũ arĩa marĩ ũthiũ wa mĩrũrũngano nĩ mahanire ta maikio mũhuko-inĩ nĩ thirikari. Inyuĩ mũtikarĩkĩrĩra hau reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya president. And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. How, what? You know, I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go? Maria tukuharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. The brainstem of Boniface Mwangi Kariuki is not working any longer. Thibitarĩ ndĩrĩa gũtwĩtĩte nĩgetha ĩtũ prepare the outcome kana maũndũ marĩa mangĩoneka thutha-inĩ. Thibitarĩ wa Kenyatta kwĩra bamĩrĩ atĩ hakiri cia mwana wao Boniface Mwangi nĩ ikuĩte. Ndarĩ bara Ona ndarĩ kũndũ kũngĩ, arĩ o ploti ĩrĩa aikaraga. We no kwĩrorera oragera maũndũ ũguo rithathi ĩkĩmũkora. Na niĩ ndĩ ta mũciari ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ kũgererio ruo ta rũu. Mwana wakwa nĩ athiĩ. Bamĩrĩ gũcakaya thutha wa rithathi gũtebeba na kũraga mwana wao Juja. The level of bitterness and anger down below in the country is unprecedented. I have not seen that before. Theirs is the future. We are only borrowing a future from them now because they are the ones who are going to live in the future. So as the church, we still foster that and we encourage that they are to be listened to. Kanitha na atongoria matiganĩte kũria thirikari ĩthikĩrĩria ayuthi. Riboti-inĩ ya mwanya tũrarongoreria ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya thakame. Na nĩngũtũra ngwendete na ngwathĩkagĩra na ngwĩnyihagĩria matukũ marĩa Ngai egũtũiga muoyo. Na endwa erĩ gũkũngũĩra mĩaka 61 kĩhiko-inĩ mwena wa Molo. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Mahale kwathuka wari mwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma. Arĩ nayo cabati. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile. And a beautiful smile is a healthy smile. And nothing should ever get in the way of that. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Na hĩndĩ ĩyo ma ũkĩmenyaga mawega wĩ mwendia ndawa na nĩ wamenya ndĩ wa kanitha, ndĩ wa kanitha gatagatĩ. Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ macio maranjĩkaga? Nĩ maũndũ marĩkũ ũcio ũrekire? Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusa Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We don't need the money, honey, you and I. What we've got together, money. Good, ithuĩ acio nä twacokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ na nĩ ikereka rĩa Gen Z na njĩra ya ihenya ihenya tũcokie ciũria imwe cia andũ arĩa mokĩte. Gacuru, twambĩrĩrie nawe tondũ ũrarũgama gĩturwa kĩa MCA rĩ. MCA Mheshimiwa Mutumishi wa Komarok aroria atĩrĩrĩ, mũngĩenda kahinda-inĩ gaka mbere ya 2027 andũ ethĩ mangĩenda mbunge cia kaunti cimekĩre atĩa? Njoki Waweru. Bunge cia kaunti, wĩra wa kaunti mbere mbere, okay, tũngĩra Waweru tũharĩa tũngĩambĩrĩria nĩ atĩ o kĩrĩa o assembly kana o step ya thirikari kana nĩ ĩrĩ mũbangĩre wayo wa wĩra. Kaunti rĩ, no ĩthondeke, nĩ ĩthondekaga iganda na nĩ yakaga nginya iganda, anake magĩe mawĩra. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo mũnene auga Waweru, president no njĩre anake, president akwĩra ũthiĩ Kataro, ũkamwĩra onake athiĩ arũgame Kataro. Mũmbunge waku akwĩra ũthiĩ wethe wĩra Kataro kana Dubai, onake tũkamwĩra athiĩ akarũgame Kataro kana Dubai. Waweru tũngĩenda thirikari mũno mũno ĩyo ya kaunti ĩtuĩke ya kũrehe policy kana mĩthingi ĩrĩa ĩgũkũria na ĩrehere andũ mbeca mĩhuko. Na to anake nginya aciari matirĩ indo, matirĩ mbia mĩhuko, ũrĩmi nĩ wathire thĩ, indo iria devolved onacio nĩ ciaikũrũkire. Nĩ matuĩke a gũkĩrĩra na mekĩre mbia andũ mĩhuko na nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere wega. Ndĩragatwarithia ihenya ihenya nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩiganu rĩa gũtarĩria mĩto yanyu ya ũteti. Jerry Jane, cokia gĩkĩ kĩa Njoroge Trocadero kuma Eldoret. Auga andũ ethĩ, kĩũria gĩakwa kwĩ Gen Z, since they are partyless na leaderless na vyama zenye ziko ni za wazee, what will be their ending game in 2027 na kiama? Njuge nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na nĩguo ciama iria ciĩkuo nĩ cia andũ akũrũ, nĩ ngwĩtĩkanĩria nake. No ningĩ mũtika twĩ ta Gen Z nĩ tũrarora na tũkona atongoria arĩa maratũnyita guoko, andũ arĩa maratwarana na ithuĩ. Ta hĩndĩ ĩno tũrarĩ na maandamano ma 25 nĩ tũronire kwĩna mũndũ ta Kalonzo nĩ ararĩ na ithuĩ tũgĩka maandamano, Marara ararĩ kuo. Nĩ koguo nĩ tũrarora na tũkona atongoria arĩa maratũnyitĩrĩra. Na already ũngĩona mũtongoria okĩte akenyihia nginya agoka harĩ Gen Z, nĩ mũndũ onake ũngĩthiĩ kĩama-inĩ no mwĩre niĩ ndĩ Gen Z na nĩndĩrenda kũrũgama, nĩ mũndũ ũngĩtũhota gũtũnyitĩrĩra. Na ona kũngĩrema gũkinye mũico moke matũgarũrũke. Twĩ ta Gen Z ithuĩ twĩ movement, tũrĩ aiganu gũthondeka kĩama gitũ, tũrĩ andũ athomu, no tũhote gũkorwo na kĩama gitũ, no tũhote kũrũgamia candidate aitũ, no tũhote nginya kũruta mbeca citũ ithuĩ gũcanga kaciringi karĩa o mũndũ angĩkorwo nako ta Gen Z, na tũhote kũrũgamia mũndũ witũ. Ũguo by the way ndanjĩrĩte rĩtwa rĩake no aroria atĩrĩrĩ, nĩ mũreyandĩkithia kana no kuga Ruto must go? Nĩ tũreyandĩkithia. Na kĩndũ kĩngĩ thirikari ĩtetereire Wawerũ, na nĩ ngwenda mamenye Gen Z ĩkaumĩra 2027 ta ũrĩa ĩtarĩ yaumĩra. Nĩ tũnogete na no mũhaka andũ moe kura na nĩ tũgathiĩ gũthurana. Good. Mũnene, nyitithania gĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki na kĩa Ephantus Maina. Charles Gĩkunga arauga aratwĩrora e mũthure na Alice wa Njema thutha wa ũhiki. No aroria atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ, nĩ mũgakinya handũ mũrĩhwo ta arĩa tuonire 2024 na mũthigane arĩa mũraumĩrĩte nao rita rĩrĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno kĩa andũ acio, na nĩ mekaga nĩ kĩũria kĩu kĩa mũthemba ũcio. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũgũrwo guti mũndũ arĩ thogora na mũndũ no agũrĩke, no kũringanaga na atĩrĩrĩ, we ikĩro ciaku cia ũmũndũ rĩ ikinyĩte ha. Arĩa tũkorwo twĩ nao tumĩte maũndũ-inĩ maya mothe rĩ, magakorwo ho rũciũ na no maumĩre nginya rũciũ. Ũmũthĩ ingĩgũrwo rĩ, andũ acio nĩ makanjĩra atĩrĩrĩ, mũnene onawe one term. Ngauga atĩrĩrĩ, at the end of the day, niĩ mũndũ ũrĩa ũngĩngũra rĩ, nĩ mũndũ waugĩte kaũndũ ngaigua, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ndeto nĩ macokio. Mũndũ wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ augĩte ũhoro wa anake. Ngakwĩra mũndũ Agnes Kagũra nĩ augĩte ũhoro wa anake. Acio mangĩngũra rĩ, niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũra ũndũ wa rĩrĩ, nĩ andũ marĩ na muoroto ũcio mĩaka ta 5 7 mĩthiru. Ũguo mũndũ arĩ na muoroto wa haha tũngĩthiĩ ta anake rĩ, tũkĩaga kũmũigua rĩ, nĩkĩo kwĩragwo wakũra ndonaga wa ndũgũ, ndatungaga wa ndũgũ, tondũ kĩndũ kĩa mbere twaiguire kũmathikĩrĩria tũkĩũra. Nĩkĩo rĩu tũrĩ handũ harĩkũ atĩ anake makinyĩte handũ atĩ korwo anake ũcio ndetaga gĩthemba kĩu atĩ mũthenya ũcio twarĩ na kethata atĩ twakinya anake 8,000 rĩ, korwo marĩ wĩra rĩ, nĩ mangĩaumĩrire. Ũguo hakũgũrwo njuge atĩrĩrĩ, niĩ ingĩgatuĩka atĩ nĩ ndagũrĩka, kana mũndũ ũngĩ atuĩke nĩ agũrĩka, kana mũndũ ndamatanya atĩ nĩ akagũrwo, kana atĩ ũingĩte maandamano-inĩ ma wĩtũ atĩ nĩgetha, kana yani ti maandamano, ti maandamano, nĩ kĩndũ gĩtagwo itĩna rĩa gũcenjia, nĩ itĩna rĩa gũcenjia tondũ kana ikereka rĩa gũcenjia, kana ituĩka rĩrĩ nĩ ituĩka, revolution nĩ ituĩka. Ũguo mũndũ ũingĩrĩte atĩ ituĩka nĩ rĩrĩa atĩ ecĩte atĩ nĩ kũrĩ kaũndũ akona rũciũ gatarĩ ka karĩa atĩ tũrarũĩra haha ũguo rĩ, ena mbara nene mũno. Na tani hakwa aca. Njeri, cokia kĩũria kĩa ngarana yaku. Njeri wa kuma Naikuru aroria atĩrĩrĩ, ĩra airĩtu na anake acio marĩrie aciari arĩa ngoro ciao kahinda-inĩ gaka citarĩ na thayũ rĩrĩa marona ciana ciao cikĩaria no cambo na nĩ maramenya ũgwati ũrĩa ciana ciao cireingĩria. Nyambe njuge nĩma tondũ nani ndĩ maandamano, ngwĩciria mai mama ahũraga atindaga TV-inĩ anyona handũ ndahiũka akamba kũhũrĩra kũnjĩra mbe winũke. Na it is normal for a parent to feel very protective, no ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, aciari nĩ makinyĩte handũ maka realize no nginya metĩkire, tondũ korwo aciari a Dedan Kimathi nĩ magiririe marũĩrĩre wathani rĩ, tũngĩrĩ ũkombo-inĩ wa mũthũngũ. Niĩ ũmũthĩ ũyũ ngwĩciria aciari akwa kũrĩa Kĩandege nĩo makoragwo marĩ acambiki akwa nene mũno akũnjĩra rũgama na kĩhoto, but you have to do it with a lot of discipline. Ũrĩa aciari marauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩra understand their fear, tondũ nĩ marona nĩ tũkĩ-abductwo, nĩ marona ciana cikĩũragwo, na guoya ũcio menaguo rĩ, ndwaigua nĩ ũkoragwo ũrĩ ho bũrũri wĩna gatiba. Na nĩkĩo ithuĩ Gen Z tũrenda kũ make sure gatiba nĩ gagũbuatwo to the latter, nĩgetha ciana citũ tũtikanakorwo naguo nĩ cikũragwo, tondũ nĩtũrĩmenyaga mathi maandamano nĩ makũinũka, tondũ magũkorwo makĩheo security, thigari citigũitwo gũthiĩ kũrora thigĩngĩ taũni. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ Wawerũ, on the issue of ciama-inĩ rĩ, niĩ ndĩ member wa kĩama kĩa Rigathi wa Gachagua kĩa DCP, na he mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ, kĩama kĩu kĩratongorio nĩ party leader ũtarĩ Gen Z. Nyambe njĩre Wanjikũ ũrathikĩrĩria ũmũthĩ atĩ ORPP ndĩtĩkĩrĩtie andũ a age ĩmwe kana andũ a gender ĩmwe kana andũ a ũkabira ũmwe mathondeke kĩama kĩao, ona gĩcigo, ona gĩcigo gĩmwe mũtingĩthondeka kĩama. You have to be very national. No njĩre Gen Z ũrathikĩrĩria ũmũthĩ atĩrĩrĩ, thiĩ kĩama kĩrĩa ũrona Gen Z akũu makĩrũmbũiyo. Ũmũthĩ ũyũ Rigathi wa Gachagua thĩinĩ wa neki yake ena ayuthi matanyihĩire 7 arĩa mangĩrwo 35 and below. Mũndũ o wothe ũngĩtamwo ta yuthi tũkĩ include Cleo Marara matinyihĩire ayuthi 10. Ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa kĩama kĩa Gen Z gũtirĩ handũ nginya ũmũthĩ kũrĩa Rigathi auma mwena wa Laikipia ndarĩ arũgama kũ address mũcemanio gũkĩaga Gen Z ya kũu makwaria. Nyandarua otaguo, Meru ũrĩa tũrarĩ kuo otaguo. Kuga atĩrĩrĩ, kĩama kĩa DCP nĩ kĩama kĩrĩa kĩratongoria thaa ici maũndũ-inĩ ma kũ make sure Gen Z is no longer an additional agenda, it is the main agenda. Ũmũthĩ ũyũ kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ marakorwo makĩrora maũndũ marĩa ithuĩ ta Gen Z tũngĩenda. Na ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP niĩ ndĩ na mĩaka 24, 2027 ngakorwo na mĩaka 27, no niĩ kĩama kĩa DCP nĩ wonire Wawerũ ndarĩ among ayuthi a mbere gwĩtwo harĩa wa Munyoro nĩ Rigathi wa Gachagua twarĩrĩrie kũrũgama gwakwa kwa women rep wa Nyandarua County. Kuga atĩa? Kuga mũthuri ũcio nĩ ararora akona atĩrĩrĩ, generation ĩno ĩretwo Gen Z rĩ, matirĩ na ũru, nĩ andũ athomu, nĩ andũ maramenya ũrĩa marenda, marabatara tu o guidance. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ ũgũkora atĩ twĩna ambunge thĩinĩ wa bunge ya parliament na senate Andũ maraingĩrire their first time in parliament, no nĩ o mara make sometimes most of the sense ũgĩcompare na andũ matũire kũu. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ndũngĩringithania senator wakwa, Senator Methu, na mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa, tondũ Methu nĩ arakorwo akĩrũgama na akauga atĩrĩrĩ, nĩ tũcamoni mbunge yũke yarĩrĩrie maũndũ ma femicide, yarĩrĩrie maũndũ ma ũragani wa atumia. No ho rĩ, Kimani wa Ichung'wa wĩra wake nĩ kuoya mathaa 2 kũ mbunge ĩyo arĩrĩrie mũthuri ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Na speaker wa National Assembly rĩ, agaikara thĩ agetĩkĩra mũmbunge ũgwĩtwo MP Lilian auge atĩ korwo nĩwe worio angĩenda Rigathi anyitwo aikio borithi, acinĩrwo thĩinĩ wa borithi, na mũndũ ũcio rĩ, NCIC ndĩkũmuoera ikinya. No ũmũthĩ ũyũ ndauma haha rĩ, kwaya gũkorwo NCIC nĩ ĩgũtũmwo ĩnyite Njeri wa Kahiga. Njere thirikari, angĩkorwo nĩ mũkwenda gũkorwo mũkĩtũmĩra mũndũ NCIC, mwambe mũtuoere Kimani wa Ichung'wa, mũcoke mũtuoere Junet ũrĩa ũrauga maandamano maya nĩ ma Gĩkũyũ, na mũmbunge ũcio ũraugire Rigathi acinĩrwo thĩinĩ wa police station. Na njĩre mbunge ya Kenya, Rigathi Gachagua is not an agenda. Discuss maũndũ ma Nyandarua, maũndũ ma Murang'a, ma andũ arĩa magũtũmire. Rigathi wa Gachagua nĩatige kũdiscuss thĩinĩ wa mbunge. Good. Rĩu ndĩrenda tũinũkie gĩtama kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na by the way nĩ gĩakenererwo nĩ andũ aingĩ mũno. Ndamwĩra nginya andũ matarĩ mandũmĩra message ũmũthĩ nĩ mandũmĩra nĩ ũrĩa gĩtama kĩagĩrire. Mũroiga nĩ ndĩrenda o mũndũ atũtarĩrie na njĩra nguhĩ, ndagĩka ĩmwe ĩmwe, o mũndũ atũtarĩrie gĩturwa kĩrĩa arenda. Na ciũria nyingĩ rĩ, ngĩcinyitithania na kĩũria kĩmwe, andũ maroria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũrenda iturwa, nĩ atĩa mũgeka wĩna ũtiganu na ũrĩa wĩkĩtwo kana ũrekwo nĩ atongoria arĩa me hau? Tũkĩambĩrĩria nawe, Gacuri. Wa mbere, Waweru, ũguo twauga mbeũ njĩthĩ nĩ mebangĩte wega mũno kuma o haha thĩ gĩtĩ kĩa MCA kĩrĩa nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa kĩnini mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũgakorwo na mbunge ingĩ mũno thĩinĩ wa county assembly, koguo nĩ tũkahota gũikia idea citũ mũno. Tũthiĩ gĩtĩ kĩa mbunge ũtaguo mwanake ũcio ndakwĩra wĩtagwo Dominic na anake arĩa angĩ, nĩ mwanake ũrateng'eria andũ mũno kũrĩa Mathĩra. Anake ta acio magathiĩ kũrĩa mbunge ya National Assembly, makanyitana na anake arĩa angĩ a Peter Salasya na arĩa angĩ, magathondeka wathani mwega. Tume hau tũthiĩ kũrĩa county level, harĩa hau Rep kwĩna mũirĩtu wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo Anita Thũmbĩ, ũre ũra onake ũratindĩkana na airĩtu arĩa angĩ na atumia arĩa mena mbeca nyingĩ mũno, na nĩ aruta wĩra mwega kũrĩa county ya Nyĩrĩ. Aingĩre nake National Assembly, Senate taguo, kũndũ gũgwĩtwo governorship nayo taguo, Wawerũ, nginya gĩtĩ gĩa president. Tũngĩgaga gĩtĩ gĩa president twĩ ta Gen Z, nĩ tũgakorwo tũkĩ bargainĩra gĩtĩ kĩa deputy president na itĩ ingĩ cia maminista. Koguo nĩ tũgakorwo tũgĩthaka mũbira twĩ thĩinĩ, na nĩ tũkahota kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wawerũ, kũrĩa gwitũ iria-inĩ andũ aingĩ nĩ arĩmi, nĩ arĩmi a macani na arĩmi a kahũa. Kĩrĩa tũgeka, arĩa magakorwo thĩinĩ wa mbunge nĩ magakorwo magĩetha market ya indo ici. Mawĩra namo, Wawerũ, nĩmo makoretwo me mũrigo ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũkageria mũno gũthondeka iganda na kũrehe mawĩra mũno gũkũ kĩrĩa bũrũri-inĩ wa Kenya na kũrĩ macinani, nĩgetha anake magĩe mawĩra na matuĩke a gwĩkinyĩra. Njeri. Yes. Ũrenda gĩturwa kĩrĩkũ na kaũndũ karĩa rĩu ka mbere ke ngoro-inĩ yaku? Okay, niĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Gĩtugĩ, na ndarora thirikari na siasa ĩrĩa ĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ, hena kĩndũ kĩmwe kĩrũgamĩte. Ateti na atongoria aitũ matithikagĩrĩria andũ. Koguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngaheo kanya ga gũgatuĩka MCA wa Gĩtugĩ, kĩndũ kĩa mbere ngeka nĩ kũ understand what is the work to be done. Nĩ ngahota gũikara thĩ na andũ a Gĩtugĩ na a wadi ĩyo yothe, menye nĩkĩ marenda, tondũ waga gũthikĩrĩria andũ aku ndũkamenya nĩkĩ mendaga. Na njokerie mũnene ũmwe wĩ kũrĩa Mathioya mũno ngatho, etagwo Njathi wa Mwĩnga. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkoretwo agĩthiĩ ground na agabundithia nĩma atongoria nĩ mahotaga kũmenya kĩrĩa andũ marenda mathi mamathikĩrĩria. Nĩ akoretwo agĩthiũrũrũkanga na agathikĩrĩria andũ, na nĩ kau nĩko kaũndũ karĩa ingĩenda gwĩka, gũthiĩ gũgathikĩrĩria mũndũ, tondũ ona harĩa tũkinyĩte ta Gen Z nĩ kuga gũthikĩrĩrio twagire gũthikĩrĩrio. Atongoria aya magĩtuĩka marĩkaga ũrĩa marenda, agoka agatwĩra ngwĩka ũũ, no ndarenda kũrio ciũria. Niĩ ngenda gũtuĩka mũtongoria ũgathikagĩrĩria kila mũndũ, nĩgetha amenye ũrĩa ngahota kũmateithia. Mũnene. Wanyambura, reke ngwĩre babarai, niĩ hakwa rĩ, niĩ ũrĩa ngeka rĩ, Ũrarũgama gĩturwa kĩrĩkũ? Niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa senator Laikipia County, na mũndũ wa Laikipia County ndakanjĩra ũrĩa ngeka na ũndũ wa rĩrĩ, kana ndĩmwĩra ndakanjũria niĩ ngeka na ũndũ wa rĩrĩ. Niĩ ngeka atĩa ĩkorwo gĩcagi kĩa Rikie na gĩcagi kĩa Majengo mathĩna ti mamwe, gĩcagi itũra rĩa Laikipia East na rĩa Laikipia West mathĩna ti mamwe, Laikipia North mathĩna ti mamwe. Ũguo nĩ kĩrĩa ngakorwo ndĩ prefect mwega wa andũ arĩkũ. We mathĩna maku wona woka namo rĩ, nĩngamatwara Senate mageke atĩa, makarĩrĩrio, no ndikauga atĩ ndathiĩ gwĩkĩrwo ũngatuĩka prefect mwega. Hau hangĩ njuge atĩrĩrĩ, Nĩ ngera andũ, nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ na nĩ ngamĩra nginya hĩndĩ ĩyo, na nĩ ngũmĩra nginya thaa ici ũguo. Tiga kuga mũborithi nĩ mũũru, atĩ ũtinde ũkiuga atĩ borithi nĩ njũru. Their integrity, hena borithi mena integrity Laikipia, kwĩna ũgitĩri. Korwo gũtirĩ mũthigari Laikipia rĩ, hana ingĩgatuĩka seneta wanyu rĩ, na nĩ ngagĩria njũke mũciĩ na ndĩmwĩre ũguo rĩ, tiga kuga atĩ seneta, mũthigari nĩ mũũru na Laikipia no thiĩ no kũraiywo ng'ombe na nĩ ũragũteithia. Korwo ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ watho rĩ, kana gũtirĩ borithi rĩ, gũkũ gũtingĩrĩ kwega, ona gũkũ tũtingĩikarĩte thaa ici, kamera cingĩrĩ njie. Wa kerĩ, ngũre kũrĩ doctor, kũrĩ ndagĩtarĩ ũheaga rĩngĩ mũrwaru wake ndawa akamũnyita. Kũrĩ nake pastor, nake rĩngĩ ũkoma na atumia. Kũrĩ nake mwarimũ ũnyitaga ciana. Kũrĩ nake mũndũ wa bodaboda wĩkaga maũndũ make. Hau hangĩ njuge atĩrĩrĩ, aciari nao nĩ ngamanyita mũno na nĩ ngwenda manyite nginya ũmũthĩ na manyite ta kothi, atĩ mamenye atĩ aciari aitũ makire kanitha, makaga kanitha cigana hĩndĩ gũkĩire, no cukuru ĩrĩa tũrathomera rĩ, tũrona nja ũrĩa kũrathiĩ wothe, ona tũtingĩnyita kĩndũ kĩrathi kĩrĩkũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, aciari aya magaka kanitha, magacoka magakĩra cukuru ĩno kanitha, no mwana ũrĩa wakĩirwo kanitha ĩyo yakĩtwo hau ũguo mũcirika rĩ, ndangĩthomithia mwana kũndũ kũrĩkũ kwa werũ, na nĩ gĩkũyũ ũguo wothe na gĩkũyũ nĩ kũhũte. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, thaa ici niĩ kĩrĩa ngeka nĩ atĩrĩrĩ, nga make sure na nĩguo thaa ici ndeka ndagũrĩra ciana kĩrĩa computer thaa ici gũ cukuru, atĩ nga make sure aciari mambie kũruta ciringi, okorwo nĩ 50 ũrutaga kanitha, ũkaruta 20, 30 tũgaka cukuru ũguo. Na ngauga atĩrĩrĩ, niĩ ta party leader wakwa Agnes Kagure nĩatũgũrĩra kinya computer cia kũhe kĩ andũ macukuru-inĩ, na ngauga niĩ ũguo nĩguo ngeka rĩrĩa ndatuĩka kĩ ndatuĩka ingĩgatuĩka mũtongoria wao, na nĩ njũĩ nĩ ngatuĩka nĩ makahe andũ acio. Good. Jerry. Niĩ ndarũgama gĩtĩ kĩa women rep wa Nyandarua County, na ũndũ wakwa wa mbere, of course, the roles of a women rep nĩ oversight, legislation na representation. Na ũndũ wa mbere ngeka thĩinĩ wa legislation nĩ kũhakikisha CS Murkomen na CS Kithure Kindiki, arĩa marĩ ma CS ma interior hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, nĩ makarũgamio mbaũ-inĩ magoti-inĩ gũcokia ciũria cia ikuũ cia Gen Z. Wa kerĩ, ũndũ ũngĩ geka nĩ oversight, nĩ nga make sure atĩ empowerment program iria ciroka Nyandarua ti mboco na mĩcere. Wa gatatũ, ũndũ ũngĩ ngeka nĩ kũ ensure gĩcunjĩ gĩa 10, angĩkorwo tũheaga mwathani gĩcunjĩ gĩa 10, tũkanengera thirikari gĩcunjĩ gĩa 16%. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ tuona makanitha mamwe magĩka school programs, magĩka university programs, teteno ya Bishop Ben nginya nĩ ĩragũra ambulance na mena gĩcunjĩ gĩa 10, no Kithure Kindiki na thirikari yao mena gĩcunjĩ gĩa 16% na marenda gũtũkinyia 18%. Empowerment ĩrĩa mangĩrehera andũ a kĩrĩma nĩ mboco. Wa gatatũ, ngĩrĩkĩrĩria, nĩ nga make sure atĩ hĩndĩ ĩngĩ niĩ ndĩ ta women rep thĩinĩ wa bunge, wĩra wakwa ndũgakoragwo ũrĩ wĩra wa flower girl. Nĩ ngaragia bunge, nĩ tũgathondeka mawatho, ndigetagĩrĩra kuga yes kana no. Andũ a Nyandarua mangĩkanjĩra yes, nĩyo ndĩvutaga, mangĩkanjĩra no, nĩyo ndĩvutaga. Na Wawerũ, ngĩrĩkĩrĩria, on behalf of these young people, nĩ ngwenda njũrie andũ a Kenya, mũndũ wothe ũratwĩrorera, mũtikarore mĩaka itũ, mũtikarore wagi witũ wa mĩhuko, mũtikarore tũtirĩ na 200 ma gũkũnengera. Rora tu hakiri cia mwana ũcio, nĩ athire cukuru, nĩ mũthomu, nĩ arataũkwo ũrĩa watho wagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo. Ũmũhe kanya tu akũthondekere watho. Na andũ a Nyandarua na andũ a kĩrĩma-inĩ, mũgatũma mbunge andũ makarũgama na rũrĩrĩ, mũtikanatũtũmĩre tũkũnia tũngĩ na tũgege tũngĩ twa gũthi kuga yesa, matuĩke extension ya executive. Andũ marĩragwo nĩ Ruto marũge makarũga, andũ marĩragwo ona ndagakorwo ho. Ndikwenda kuga President Ruto, tondũ tũgakorwo tũrĩ generation ya gũcenjia na ku-ensure they become a one term government. Good. Nĩ kĩ Gacuru? Na nĩ ndarĩkia. Njĩtĩkĩra tu, njĩtĩkĩria tu, Wawerũ, ndume ngeithi kũrĩa mũciĩ kwĩ maitũ, ndĩmũgeithe tagwo Wanjikũ, ageithĩka mũno, na thengio, Wawerũ. Tũtigakirie ngeithi, reke tũkinyie hau na ndĩmũcokerie ngatho. Njeri, no wacokia kĩũria kĩa MCA wa Mĩrangi-inĩ? Yes. Ekwendaga kũmenya mbeca nĩ ũrĩ kũrĩa andũ nĩ mendaga gũcinwo kĩni, no nĩ mwacokia. Lawrence Gacuru, ngatho cia mwana cia mwanya. Jane Jerry, Benson Munene na Jerry wa Kahiga, nĩ ngatho nĩ Thank tondũ you. wa gwĩtĩkĩra kũgemia tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV, hau nĩho tũgũkinyia ikereka rĩa mũthia rĩa mweri wa gatandatũ. Handũ-inĩ ha Karo wa nyina wa Besi, twĩna Diana, etagwo Diana wao Karo. Diana niwe niwe director mwena ũrĩa ũngĩ wa Regina, na producer witũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kwa YouTube egwĩtagwo Kabura Kabura. Yana hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo, let's go! Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. She nice na Nice Extra Premium. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0709 668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra mburoti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Viusasa brings you Ahadi. Ingia mapema kidogo. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio uhusia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Maria tukuharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. The brainstem of Boniface Mwangi Kariuki is not working any longer. Thibitarĩ ndĩrĩa gũtwĩtĩte nĩgetha ĩtũ prepare the outcome kana maũndũ marĩa mangĩoneka thutha-inĩ. Thibitarĩ wa Kenyatta kwĩra bamĩrĩ atĩ hakiri cia mwana wao Boniface Mwangi nĩ ikuĩte. Ndarĩ bara Ona ndarĩ kũndũ kũngĩ, arĩ o puroti ĩrĩa aikaraga. We no kwĩrorera aroragĩra maũndũ ũguo rĩthathi ĩkĩmũkora, na niĩ ndĩ ta mũciari ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ kũgererio ruo ta rũu. Mwana wakwa nĩ athiĩ. Bamĩrĩ gũcakaya thutha wa rithathi gũtebeba na kũraga mwana wao Juja. The level of bitterness and anger down below in the country is unprecedented. I have not seen that before. Theirs is the future. We are only borrowing a future from them now because they are the ones who are going to live in the future. So as the church, we still foster that and we encourage that they are to be listened to. Kanitha na atongoria matiganĩte kũria thirikari ĩthikĩrĩrie ayuthi. Riboti-inĩ ya mwanya tũrarongoreria ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya thakame. Na nĩngũtũra ngwendete na ngwathĩkagĩra na kwĩnyihagĩria matukũ marĩa Ngai egũtũiga muoyo. Na endwa erĩ gũkũngũĩra mĩaka 61 kĩhiko-inĩ mwena wa Molo. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 29 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Njĩtĩkĩrie ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa 3 marĩa andĩki aitũ a mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria. Niĩ ngĩgũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyĩtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz wa Ngarĩ. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Boniface Kariuki, mwanake ũrĩa warathirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa Ojwang, no athiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, kũrĩa rĩu kũringana na andũ a nyũmba yake maigĩte hakiri ciake nĩ ikuĩte. Maigĩte mamũkĩrĩte thimũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta makĩmoria gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo kũmenyithia ũrĩa mwana wao arathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ. Ikua wa Mboci nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Tariki 17 mweri ũyũ nĩguo Boniface Kariuki acemanirie na mũtino wa kũrathwo mũtwe nĩ obithaa wa borithi mũciĩ-inĩ wa Nairobi arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kwendia tũrembeko twa maniũrũ kana mask. Kariuki ũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta rĩu akĩrĩkana hakiri ciake nĩ ikuĩte. Andũ a nyũmba yake maugĩte maramũkĩrire thimũ kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ ĩkĩmoria gwĩkinyia kuo nĩguo kwaranĩria na arigitani arĩa maratangĩkĩra mũtũrĩre wa Boniface thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ici Boni ciothe ironeka nĩ dead kana nĩ ikuĩte, koguo twakĩmoragia ciũria 2 3 na tondũ nĩkĩũĩ medical professionally makĩrĩ ũrĩa mathiaga wenyewe, na makiuga the lungs kana mahũri make no marahuhia na ngoro yake nĩ ĩrahũra, koguo kĩama kĩa Ngai gĩtangĩringĩka maũndũ-inĩ maya mangĩ mũndũ arĩ gũkua hakiri nĩ tũĩ brain yake haifanyi kazi. Sasa tukujua kuanzia hapo sasa ni gani, tujaambiwa ameondoka, lakini tumeambiwa brain yake haifanyi kazi, lakini roho inapiga. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kwaũra mũrigo ũrĩa ũmakomeire wa marĩhi ma thibitarĩ, kũrĩa maugĩte thirikari nĩ yeranĩire gũkua mũrigo ũyũ, ĩndĩ nginyagia rĩu mationete mũndũ o wothe ũrarĩrĩria ndeto ĩno. The hospital bill now is quite higher. We are at 3 point something now. So we are praying and hoping now for the well wishers, because now when somebody has been confirmed brain dead, we know what it means. So the brainstem of Boniface Mwangi Kariuki is not working any longer. Kũrĩ ũguo nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩa mwana wao kĩoneke, kuona we arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya ya kĩwĩra. The only thing we are requesting is justice for Boniface Mwangi Kariuki. That's the only thing we need. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Bamĩrĩ ya Agnes Wanjikũ kuma mwena wa Itua Kahainĩ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a ĩrahoya kĩhoto kĩa mwana wao Ian Kĩgũrũ Mũhĩndĩ wa mĩaka 33 ũrĩa maraiga arathirwo nĩ borithi gatatũ ga kiumia gĩkĩ kĩrathirire Emburoti-inĩ mwena wa Juja kũrĩa eroragĩra nditimũrano ya borithi na arũrũngani Emburoti-inĩ igũrũ ngoroba-inĩ ya 9. Mwandĩki witũ wa mohoro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Mbica-inĩ ici cia thimũ iria bamĩrĩ ya Ian Mũhĩndĩ irauga cioirwo wa gatatũ mathaa-inĩ ma thaa 10 Ian arathwo ndagĩka ĩyo mwena wa Juja kũrĩa eroragĩra nditimũrano ya maabitha a borithi na arũrũngani e ngoroba-inĩ ya 9 ironania mũndũ ũrakuanĩrwo nĩ andũ thutha wa kũgwa na ndagĩka nini thutha ũcio agĩteng'erio thibitarĩ mwena wa Thika na ngari ĩno ĩrĩa ĩrarĩ yake ona gũtuĩka nĩ magĩire na ihinda iritũ kũmũkinyia thibitarĩ-inĩ kumana na mahiga marĩa marĩtwo barabara-inĩ nene ya Thika nĩ arũrũngani. Athiĩte kũrĩa igũrũ biũ rooftop-inĩ marĩ na caretaker wa plot na meonagĩra ũrĩa demonstrators mathiaga bara. Hau niho agũthirwo nĩ bullet. Caretaker onire agwa ona ndamenyaga nĩ kĩrĩta nĩguo akĩonire nĩ mũhũre rithathi. Amũkĩrwo nĩ thibitarĩ ya Avenue akĩheo first aid no nĩ aurĩte thakame nyingĩ mũno tondũ nĩ ahũrĩtwo rithathi ya mũtwe. Makĩmũhe first aid makĩmwĩka nginya scan na akĩoneka ena bullet ĩ mũtwe almost near the ĩ hakuhĩ na brain. Akinyio thibitarĩ-inĩ Thika onekire na rithathi ĩhatĩte kĩongo thĩinĩ ũndũ ũrĩa watuĩkire wabataraga ũthĩnji wa mwanya na wa naihenya. Kwa mũtino Ian akĩhurũka mũthenya ũyũ ũngĩ Aramithi mĩaraho ona atarutĩtwo rithathi ĩyo. Kenereire mũno na Ian na aciari itũ nĩ ngoragwo ngĩhũrĩra Ian rĩrĩa rĩngĩ kwĩna kaũndũ ingĩenda ũteithio onakorwo no ka kĩmĩario tu tondũ ti hĩndĩ ciothe mũndũ akoragwo rĩngĩ ena thĩna wa mbeca nĩ tũkoragwo tũkĩbatara kwaranĩria. Nĩ ndaigua ndete mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Bamĩrĩ yake mwena wa Waitwa Kahainĩ Kandara marauga ararathirwo nĩ borithi na ũthũrimi wa mwĩrĩ wake ũgatabanio mũthenya wa Jumatatũ mathaa ma mĩaraho. Na twetereire ona twaheo postmortem eko Monday rũciũ rĩu nĩo tũbange mũthenya ũrĩa tũngĩhurũkia Ian. Ndĩ ta mũciari wa Ian nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro tondũ nĩ ndĩrarigwo kaĩ kwega arĩkũ tondũ angĩkorwo mũndũ e nyũmba gwake no akorwo nĩ rithathi na ĩmũrage tondũ ndarĩ bara tiga niĩ no andũ a bamĩrĩ tũraranĩria nao ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũratũria atĩ nĩ tũrateire mwana gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũratwarĩria na tũrĩ o gũkũ mũciĩ. Ona bamĩrĩ ĩno ya Ian Kĩgũrũ Mũhĩndĩ ĩkĩharĩria thabarĩ yake ya mũthia marehoka atĩ kĩhoto gĩake na kĩa ona arĩa angĩ othe guothe bũrũri-inĩ mangĩkorwo marahutirio nĩ ũhoro ta ũyũ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Waitua Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria kũngĩ nakuo thikũ 3 thutha wa mbeũ njĩthĩ kũrũrũngana nĩguo kũririkana amwe ao arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku magĩtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025. Bamĩrĩ 2 kuma mwena wa Rũngai nĩ irakaya na igacakaya nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩmakorete. Bamĩrĩ ĩmwe ĩrathiĩ na mbere na kũrũmbũiya mwana wao ũrĩa wahũrirwo rithathi ya kĩero na kũgurara ũcio ũngĩ nake wa kerĩ ĩracakaya mwana wao wa mũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa ũrarathirwo mũtwe na gũkua. Mĩrĩ Wanjikũ wa Wanja nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Jeremy Maina Mwangi uria wagurarire muthenya wa mururungano wa kuririkana mbeu mbithi rika ria Gen Z arauga kendae mururungano uri uyu na ae nyomba vamwe na bamĩrĩ yake no mathaa ma kĩbwaĩ nĩ waumire na akĩthiĩ kũgũra indo ndukari kuria acemanirie na mũtino ũyũ. Nĩ ndagĩire ndatathirwo mũthenya wa maandamano of which niĩ ndiarĩ maandamano-inĩ ndatindĩte nyũmba na bamĩrĩ yakwa tondũ nona ndĩna kana kanini hana mũtumia wakwa. Rĩu ndathiĩte kũgĩra sapa na tũpampa twa mwana tondũ nĩ twathirĩte. Jeremy augĩte ndawa imwe iria abatie gukorwo agitumira ti muvotu kugura tondu ndai na mbia na ni arenda utethio. Ndina ndawa itanahe itagurite cirauma 500,000. Imagine tikiega. Na riu nona ndina kana kanini haha, niĩ ndĩna bamĩrĩ, niĩ nĩ njethagĩra bamĩrĩ yakwa tondũ thirikari ndĩreigua ngĩmahoya, ndirĩ ndahoya. Jeremy aina ciugo ino kwĩ thirikari. Thirikari yambe ĩtige kũraga vijana tondũ vijana nĩo moragĩte aingĩ mũno. Ũngĩthiĩ Kenyatta no ũmenye ũguo ndĩrauga, matige kũraga andũ innocent. Na mwena wĩngĩ ithe wa Ian Sabatia ereithĩtie na kuga mamenyire ũvoro wa gĩkuũ kĩa mwana wake kũvĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria ĩrĩa nĩ Facebook. Mimi kati nilipata habari kwa anti yake ataishi na yeye. Kuja hapa akafungua simu akaangalia kwa Facebook. Akapata mwenye amepost hiyo simu hiyo mwenye anajua kijana aenda mtafute mochari city mochari. Tata wake atarĩrĩtie akĩonekaga aina kĩgirĩko kĩa ngoro ũrĩa agĩire na kavinda karitu ga kũmũcaria. Penye niliingia direct mpaka kwa ward, nikapata watu walikuwa huko ndani, walikuwa watu 8. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa na tense, nilikuwa nafunua kila mtu shuka nione nina. Wakati nilifikia mtoto wangu nilisikia uchungu sana. Nilipata wamempiga risasi imetokea hapa na huku ikatokea nyuma. Mumbunge wa Kajiado ya Rugongo Onesmus Ngogoyo akiaria augite ndai na witikio mwiganu kwi ruvonge rwa IPOA ni undu muthuthuria maria mengi IPOA yanakorwa igithuthuria gutire umithio akenya monete. IPOA ndirageria kurora kana kwiyuria ni makuhotana na wira uyu, ngauga aca niki Angata Barikoi andu ni moragirwa na investigation not concluded. Shamata kuria gwikirio tear gas ni muthigari ona umuthi not concluded. Limuru kuria kwari na uhoro wa ngari kuhurwo, nie ndina OB number ndahurirwo ngari yakwa, case not commence. Gutiri case ona imwe igoti-ini igie maundu ma political violence maria marathi na mbere. Demonstration ya last year ya Gen Z, nothing up to date on extrajudicial killing. Na nikio turauga ICC ri reke itwo yuke tondu ina capacity ina uhoti munene. Ngiribotera Inooro TV mbitagwa Mary Wanjiku wa Wanja. Nĩ ngatho Mary Wanjiku wa Wanja. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a ikĩro itiganĩte oro ũndũ ũmwe na kanitha nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ciĩko iria cireyumĩria rũngai cia ũici na ũthũkangia wa biacara wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa watabanirio na muoroto wa kũririkana mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mbeũ njĩthĩ marũrũnganĩte magĩtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku. Wacuka wa Kĩarie nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Taũni-inĩ ya Rongai Kajiado ya Rũgongo nĩkuo mũmbunge Onesmus Ngogoyo marĩ na seneta wa Kajiado Samuel Seki hamwe na atongoria angĩ macereire onjoria arĩa biacara ciao irathũkangirio hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Wametuharibia biashara, wameharibu stock zetu, hakuna hatuna kitu. Ni choto tu biashara tumerudi nyuma, na tunashukuru kwa sasa viongozi wetu wako na sisi hapa, wametusupport. Ngogoyo akiuga bangi a mũrũrũngano ũyũ matirarĩ aikari a gũkũ na ũguo akĩenda ũthuthuria gwĩkwo nĩguo gũkũrĩkane muoroto wao mũnene warĩ ũrĩkũ. No nayo mĩitũ ĩrĩa ĩraingĩrĩire ĩfacilitatĩtwo nĩ mawakiri, ũmwe umĩte Mathare na ũngĩ umĩte area ĩtagwo ya Ndagũrĩti. Ndĩrenda kũmoria mabange maandamano kwao, no matigoke gũbanga maandamano thĩinĩ wa constituency ya Kajiado North, na tũtigwĩtĩkĩra ũbuthi wa kũrehagĩrwo maandamano gũkũ ma gũthũkia. Imwana citũ cia Gen Z itirĩ na thĩna, imwana citũ cia Gen Z cithiaga na thimũ na bendera wa Kenya na maugaga William Ruto ni one term. Ucio noguo thina wao. Anake a Gen Z matirĩ na thĩna. Gũtirĩ mwanake wa Gen Z ũraingĩraga biacara-inĩ ciene na waache kuharibia vijana majina. Vijana hawana shida yote. Oho akiuga matigwĩtĩkĩra thayũ wa aikari a Rongai gũthogwo, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Seneta Seki hamwe na atongoria a kanitha. Huenda sasa watu wameanza kuonekana ambaye si wa Kajiado, wanatoka mbali kuja kufuruga Kajiado. Na sisi tunaona kama ni zile njama, tunasema it is a planned, state planned Watu wanakuja kuharibu ndio waweze kuwachafua watu wengine majina. Kajiado County inaishi makabila zote na tunaishi kwa amani. So hiyo tunasema tushirikiane, tuweke amani, na ambaye wanakuja kuletea hizi fujo sisi hatutakubali. Najua ni haki yetu kuandamana, lakini tunafaa tuandamane peaceful. Kubali vitu kama hiyo ifanyike tena hapa Rongai, na mimi kama MCA wa Rongai pia nitahakikisha tumekaa chini na watu wa Rongai, watu wa biashara, ili tuone vile tutakuwa tunachunga pia biashara zetu. Ona riu andu no mari na ciuria ni ku bururi werekeire, tutingiananga bururi ni undu wa maundu ma mbara kana mung'ethaniro. Kiria kingirehe thayo ni andu maririo. Muthamaki itikira kuhe andu matu, itikira through machinery iria winacio, bururi uyu ugarurukane kwa wega. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ makũmithĩtie mĩario ĩrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen erĩgĩte kũrekereria, makiuga nĩ ya gũcogera ngũĩ na oho magĩkĩrĩra nganja ũkinyanĩru wake gĩturwa-inĩ kĩu. Rais, huyo kijana anaitwa Murkomen lazima aachishwe kazi. Yes. Lazima aachishwe kazi. Waziri Murkomen, nilisikia juzi ukisema watu wakienda kwa station wapigwe risasi. Sasa hawa wenye wako hapa wakienda kuripoti ni risasi watapigwa? Tunataka assurance ya security. So officer commanding police division OCS waje hapa wenyewe na waeleze hawa watu siku nyingine hawatapata shida ambayo walifanya nini? Walipata. Rĩu maitho mothe ma ahũri biacara gũkũ Rongai merekereirio kũrĩ honge ciothe cia ũgitĩri gũtigĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano nĩ maheo ũgitĩri wao oro ũndũ ũmwe na wa biacara ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai, Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thengia ya mbũkĩrĩra iria cierekeirio kanitha kumana na marĩa monekire mĩrũngano-inĩ ya kiumia gĩthiru, atongoria a kanitha matianyenyete mũrũgamo wao wa kũnyita andũ ethĩ mbaru ikinya-inĩ rĩrĩa marauga nĩ mabataire kũigua mateta mao. Makĩyumĩria mĩario-inĩ ya atongoria thirikari maugĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ũkĩingĩrio ũteti handũ ha thirikari gũthikĩrĩria na kũrũmbũiya marĩa marathĩnia a Kenya. Wangũi wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Akristiano magĩcokanĩrĩra nyũmba-inĩ cia ihoero mũthenya wa kiumia, atongoria a kanitha maiguĩkĩte kwĩhanda na mũrũgamo wa kũnyita mbaru andũ ethĩ kwĩyaria thengia wa mbũkĩrĩra iria kanitha ũtũngĩtio nĩ thirikari. Mũthikabu wa ACK Diocese ya Nyahururu Meshak Gacathi agĩcokeria Gen Z ngatho nĩ ũcamba ũrĩa monanĩtie wa kwĩyaria, nĩ amahinyĩrĩirie maige thayũ na akoria thirikari ĩtĩkĩre kũmathikĩrĩria. Athiĩte na mbere gũkũmithia ũhoro wa atongoria amwe kũhũthĩra marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ kuonania hinya wao kĩũteti, gũkũ akĩhinyĩrĩria thirikari kũrũmbũiya marĩa marararaka Kenya, mĩario ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ mũnini wa provost kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi. People should be given an opportunity to express themselves without politicizing this matter. I saw it being discussed in Parliament and my heart sank. It looked like the members of Parliament did not understand, have not learned a lesson why people are in the streets. Please, let's stop these what we call sideshows and address the real issue. Mũthikabu mũnene wa Catholic Archdiocese ya Nairobi Philip Anyolo ona kĩarĩ kanitha-inĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu no ahinyĩrĩirie mũrũgamo wa kanitha ndũcenjetie. Let them do what they can do, and if this, that's the language they are communicating to us, let us arrange it in a way that and prepare in a way that we understand what they are doing, because theirs is the future. We are only borrowing a future from them now, because they are the ones who are going to live in the future. So as the church, we still foster that and we encourage that they are to be listened to. Anyoro no akumithĩtie ciĩko cia andũ ethĩ gũtũngio njũragano makĩria ciĩko iria iragiritania na borithi kũmahũthĩrĩra hinya mũkĩru. All of them to look at the fact that we are taking care of the young people and we are taking care of the dignity of the young people. Life is never to be sacrificed for anything else, but to be given a future for the prosperity of the nation. Atongoria aya a kanitha na mũgambo ũmwe nĩ makũmithĩtie wanangi mũnene ũrĩa watabanirio mĩrũrũngano-inĩ ya Jumatano thiru gũkũ makĩũria andũ makinyanagĩrie kĩhoto gĩa kũrũrũngana na thayũ. Much as it is your right to demonstrate, to protest, to picket, kindly respect other people's property. Today, as I stand here, there are many young people who have no jobs simply because where they have been working, it has been looted. Kanitha ũkĩhinyĩrĩria thirikari ĩthikĩrĩrie mũingĩ, nao wa Kenya maroria thirikari gũthikĩrĩria na gũtĩĩa mũgambo wa kanitha. Koguo thirikari yagĩrĩirwo in fact kũnyitana na kanitha ĩkĩgeria gũcokereria mwĩhoko thĩinĩ wa Kristiano, nĩgetha andũ aya magĩa na mwĩhoko noho megũcoka mahote gũteithĩrĩria thirikari ũkũria-inĩ wa thirikari. Kanitha ndĩagĩrĩirwo kũrutwo mahĩtia nĩ thirikari. Kanitha nĩ mwarimũ na nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtũbundithia maũndũ maingĩ. Thirikari ĩrabatara kũnyitana na kanitha, ona ĩngĩenda kũnyita andũ aya anini kana ona yuthi aya, forum ĩrĩa njega ya kũmeta nĩ kũmeta through church. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri Dr. Fred Matiang'i nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ĩrĩa erĩga kũrekereria akiuga imaramari iria ciatharĩkĩire na gũthũkangia biacara mũciĩ-inĩ wa Nairobi ciumĩte kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Murang'a na Kĩrĩnyaga. Matiang'i aigĩte nĩ gĩconoko kũigua minista wa ũgitĩri agĩcambithia na kũmenereria rũrĩrĩ rũmwe na itanya rĩa kũmamenithania oroho agĩthing'ĩrĩria ihinda rĩa mĩario ya kĩbũrũri nĩ ikinyu na kũria thirikari ĩtige kũrĩra maũndũ marĩa ayuthi maratetia ĩndĩ ĩmathikĩrĩrie na ĩmanengere kĩhonia. Kanitha-inĩ wa PCA taũni-inĩ ya Thika nĩkuo ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta anyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa mũthĩ wa kiumia. Akĩarĩria etĩkia kanitha-inĩ ũyũ, Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ acakaĩte ngero iria iratũngio ayuthi nĩ thirikari. Orĩtie aciari kũgĩa na ngwatanĩro nũmu na ciana ciao na metĩkĩre kwaranĩria na kũmathikĩrĩria nĩguo matuĩke andũ ahande wega na mangĩtwarithia bũrũri na mbere. What we are seeing through in our country right now is the challenge where we are contesting the voices of our children, when in actual fact that should be a natural thing, that when our children are speaking to us and when they're talking, we listen to them. Because if we do not listen to them, we are not developing them responsible and patient people who are going to move our country to the next level as it were. Matiang'i nĩ anyũrũrĩtie na gũkũmithia mĩario ya minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ya kuga anake kuma Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga na Murang'a nĩo mathũkangirie biacara hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Nairobi. And then they went all the way to Kericho and Kisii and Kakamega and Mombasa. So there was no one in Murang'a and Nyeri that day. Everyone left Murang'a and Nyeri, went to Busia and Kisumu. Honestly, Narok, we are, you know, that is worse than a joke, honestly. When you are talking about the grave nature of the challenges that we are dealing with, how can we trivialize such a serious national crisis and then subject it to, you know, hilarious jokes like those? Matiang'i oigĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorotana, akĩũria atongoria thirikari-inĩ kuonania ũgima wa ũtongoria. I mean, as a minister, if I was a cabinet minister myself, as a minister, I would never make allegations. Sasa niwaambie nyinyi wananchi mfanye nini? Hamuna pingu, hamuna polisi, hamwezi kukamata mtu. Sasa nikuje kulia huko kwa wananchi, mfanye nini nyinyi wananchi? Yule ako na madaraka wa kufanya hiyo kazi, hawezi kuja aseme ni wale ama ni huyu. If you have evidence huyo mtu ako na maneno, onyesha watu hiyo evidence ndio hii, huyu amefanya makosa haya na hatutaki mtu akufanya makosa kama haya. Hĩndĩ o ĩyo oigĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwethera kĩhonia mathĩna marĩa mang'etheire bũrũri, akiuga kũrĩ na marakara maingĩ marĩa magĩrĩire nĩ kũhorerio na nĩ aranyitanĩra na atongoria a ndini na kũrũĩra ihoto ciĩgiĩ bata wa mĩario ya kĩbũrũri. The level of bitterness and anger down below in the country is unprecedented. I have not seen that before. Now, to imagine that there's nothing wrong and carry on as if it's business as usual, honestly, you have to be a very strange person. The guns, the bullets, and the tear gas are not going to give us any solution. In any case, it's going to become worse. When you're dealing with mob psychology, sometimes when people are raging, you have to look for a solution to bring their temper down. And I think the only way out of this stalemate today, it is not the tear gas, it's not the order to shoot and kill, it is not arrest, it is dialogue. Hamwe na ũguo Matiang'i arauga no mũhaka mĩrũrũngano yetherwo kĩhonia, agĩthing'ĩrĩria kĩrĩa ayuthi marenda nĩ gũthikĩrĩrio. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, no tũgũcoka tũcokererie mohoro mangĩ maingĩ, na koguo ndũgathiĩ kũraya. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoiko kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab ka una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipo, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoiko kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab ka una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipo, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Anuji marĩ hamwe na Anupama mambĩtie gũtũkua ta tũrĩ andũ aritũ, makambia gũtũthakĩra nĩ ũndũ wa kũmehoka. Gũkũ nĩ kũndũ kwaru mũno, umĩrĩtie gatunda gaku harĩa barabara-inĩ kana nduka-inĩ yaku nĩ gekuona mũrĩi na karĩo na bei njega. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mwaka ũmwe mũhĩtũku mũthingi wa demokrasi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wathingithirio na njĩra ĩtarĩ yonekana. Tarĩki 25 mweri wa gatandatũ rika rĩa Gen Z nĩ rĩarahũkire na njĩra ya ti na njĩra ya mĩcemanio ya ũteti no nĩ kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria na ũgĩcenjia muonere na mwĩcirĩrie wa maũndũ maingĩ ũteti-inĩ na mwathanĩre-inĩ. Kuma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rika rĩrĩ rĩumũrũrũkire barabara-inĩ na kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna na gwĩtia ũtongoria mwega rũgendo-inĩ rũrĩa rwarĩkĩrĩire na itherĩkĩra rĩa mbunge, kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũra kĩganagĩrwo njiarwa na njiarwa. Wawerũ wa Nyambura ena rũgano rwa mwanya rĩũrĩa mwarahũko ũyũ wambĩrĩirie na gatũro kaguo. Mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku kĩũndũ gĩtarĩ kĩonekana tĩri-inĩ wa Kenya nĩ kĩeyumĩririe. Mumo kaingĩ ũkoragwo ũhũthĩtio ũgĩbatithio ta andũ matataũkagĩrwo nĩ maũndũ na ihenya, waumbũrũrũkire na marakara matarĩ na thingo na ũkiumĩra barabara-inĩ na njĩra yathingithirie mũthingi wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mumũrũrũko ũyũ ndwathagathagĩtwo nĩ ateti na ndwagomanĩtio na mĩto ya ndũrĩrĩ, warĩ mũrurumo wa mumo. Thandĩ cia mumũrũrũko ũyũ ciarĩ mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Thirikari ya mĩaka ĩrĩ ya Kenya Kwanza yabataraga ciringi tririoni 3.9 gũkinyanĩria bajeti ya mwaka wa 2024 2025 na kũihũria ithabu rĩrĩ yabataraga kũgathĩka magoti merũ. Kũrĩ andũ ethĩ aingĩ marikĩte mũtondo-inĩ wa wagi wa mawĩra na magũmĩirwo nĩ thogora mũritũ wa mũtũrĩre, magoti merũ matahũrirwo ta ndũmĩrĩri ya kũmabotia. Ndakoretwo ndarikia college rĩu nĩ hĩndĩ ndethaga wĩra ndĩ o gũkũ na anake arĩa angĩ a rika rĩakwa, tũgĩkora bũrũri nĩ ũhinyĩrĩirio mũno nĩ wathani ũrĩa wĩkuo na tũgĩtuĩka a kumĩra bara. Tumĩrire bara nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Gĩtũmi kĩa mbere kĩarĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩarĩ gĩa gũcenjia wathani kana mwathanĩre wa bũrũri ũyũ. In my family, I've lost my auntie, my mom's sister. I've lost my grandmother to cancer. And then seeing that they are going to start adding these taxes that are going to increase the cost of care to cancer patients. I have a child, and increasing taxes on diapers and, as a woman, on sanitary towels, it just didn't make sense to me at all. The main driver for going to the streets was the finance bill. And it's because I'd done a project in Kibra about period poverty for my fellowship that I was doing the previous year. And that eco-levy tax was, it just didn't sit right with me. And it's the first time I actually just got into seeing what period poverty does in the country. Ayuthi aingĩ monaga ta mahũthĩtio nĩ ũtongoria makĩria wa ũteti. Mationekaga, matiaiguĩkaga na maikĩtio ngĩrĩrĩba-inĩ ya ndereti cia ũkũria wa bũrũri. Mageria ma kũiguĩka rita rĩrĩ mambĩrĩirie ona ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩtarurumĩtio. Before the finance bill was read, I came in actually with some friends. We went to, there was a part for public participation where we write a petition and submit it to the parliament physically. So we went there, but we were told we can't enter because of our dress code. We were told to come back with official wear, so we just returned. Mumo ũyũ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ na njĩra nene na gũtarĩ na mũtaratara wa kũmareka meitũrũre gatagatĩ-inĩ ka mendekithia ma magoti marĩa marĩ macenjie mĩtũrĩre yao, mahũndũkĩire kĩharo kĩrĩa moĩ mena ũhoti wa gũkĩramata na nĩ kĩharo kĩa nenda-inĩ. I don't know where is Billy. Where is Billy? I don't know. Unfortunately, kĩrĩa kĩambĩrĩirie ta mĩhuhu na mĩheehũ ya kwaga kũiganĩra na njĩra nene kĩambĩrĩirio nenda-inĩ. Nenda cia ũkinyanĩria X, TikTok, Instagram na Facebook ciagarũrirwo na cigĩtuĩka kĩharo gĩa kwĩitũrũra na gũthing'anĩrĩria maumũrũrũke. A hashtag such as reject the finance bill, that hashtag had over 2.5 million tweets that have been tweeted around the world, not just in Kenya. Other users who are in other places around the globe were surprised. They were saying reject the finance bill. Which finance bill is this? Then they come and find it's Kenya. We didn't start to reject the finance bill in the year 2024, but it began in the year 2023. But now in the year 2023, we didn't have those clauses that really touched on the young people, especially those who use the digital platform. Remember, on digital, the digital creators were going to be taxed, overtaxed. And even today, of course, they do tax. We pay 16% for us to get that blue check. Nenda cia ũkinyanĩria ciatemire ruoro rwerũ ũteti-inĩ wa Kenya. Gen Z matiabataraga mũtongoria ta ũrĩa ũndũire wa ndereti cia mũthemba ũyũ ũkoragwo wĩyenjeire mũthingi, na ona matiabataraga kĩama gĩa ũteti nĩguo kĩmabange. Rũrenda rwao rwarĩ rwariĩ, rũnyagu na rũhinyu. Another thing social media has done, and I think this will be studied for long, is emboldening young people, giving people some sort of a bit of, you say, mental strength. You feel like, I can do this. And this one we saw playing out on the actual days of the demonstrations. You see your colleagues on the street, and then you feel left out, what traditionally they called FOMO, fear of missing out. Cikaro cia X iria ciamemerekagio ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩkuo kwarĩ kĩharo kĩa mĩcemanio yao ĩrĩa yekinyagio nĩ makiri ma ayuthi gũkũ bũrũri-inĩ na nja, na gũkũ nĩkuo mathomithanagĩria maũndũ marĩa makuĩtwo nĩ mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna. The most important thing that the spaces played is that the civic education part. Remember, not all the young people had read the finance bill, but most of the young people had read the finance bill. And so we could bring in experts on those spaces. We could bring in those who have mastered all the clauses in the finance bill to explain to the audience what the Finance Bill 2024 means to the people. Nenda cia ũkinyanĩria ciatuĩkire makĩria ma cikaro cia meharĩrĩria ma mũng'ethanĩro. Rĩrĩa biringi ya mĩrũrũngano yahuhirwo, nĩkuo ndũmĩrĩri ciatũmanagĩrwo igũrũ rĩa kũrĩa megũcemania, barabara cia mĩrũrũngano na mĩgendere ya maabithaa a borithi arĩa maitirwo barabara-inĩ kũgeria kũharagania mĩhang'o yao. Tarĩki 18 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024 nĩrĩo mũrurumo ũyũ waumire nenda-inĩ na ũkĩingĩra barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene, na njĩra nene ũthiũ wa mĩrũrũngano na arũrũngani ũgĩcenjia. The first day we didn't have shirts. So unakuja tu venye uko hadi hivi venye niko naweza kuja tu hivyo, but una firimbi, you have the whistle, you have the flag, a mask, but a mask was for everyone because they're tear gas. Mũrũrũngano wa mũthenya ũcio wahanaga tarĩ ndumo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gũtiarĩ na maabithaa aingĩ a borithi. Rĩrĩa nduma yaingĩrire, arũrũngani makĩinũka, magĩcoka cikaro-inĩ cia nenda-inĩ gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ na gũbanga mũrũrũngano ũrĩa warĩ ũkorwo ũrĩ mũnene mũno wa Aramithi ya tarĩki 20. Tusing'ang'ane kupigana kumtoa kwa uongozi alafu tuachie mafisi nchi yetu. Sisi wenyewe tutabaki kuwa wafungwa, tutabaki chini ya uongozi wa nani? Tutabaki chini ya mamlaka ya kijeshi. Na huyu jamaa mkumbuke bado amekataa ku constitute nini IEBC. We communicate online kama ni WhatsApp, yes, kila kitu bana, wherever we communicate. Unaona hii ndio inatusaidia. Na wacha kufikiria Gen Z hatujui vitu. We know the constitution, we are learning it na tunafundishana. Next kama MPs wakivote yes, tunawa recall. Tunaenda tutafute hizo watu wa sign nini? Hizo vitu za kuwa recall. Na sisi tutavote. 2027 sisi tuko. We will sign up to vote and we will go vote. In fact, we will educate each other. Mũrũrũngano wa Aramithi ya tarĩki 20 wambĩrĩirie na ũhoreru ĩndĩ nĩ waimbaibĩte ũkĩringithanio na arĩa maumĩrĩte na ndumo ĩrĩa marĩ nayo. Mũrurumo ũyũ wauma Nairobi watambire hakuhĩ ituri ciothe cia bũrũri wa Kenya, na namba nene ũũ gũtingĩethemirwo mũng'ethanĩro na makĩria mũcemanio-inĩ wa Nairobi. Shakira Wafula arĩ ũmwe wa mothiũ marĩa mokagĩrĩra borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani. But the guys I was standing with, at that point we came to an agreement that if the police come at us again, we wouldn't move, because that back and forth, there was no progress. We were saying we want to go to parliament, and we were just having this like back and forth with the police, and we were not advancing towards parliament. Unfortunately, when the police actually came, I found myself left alone, and a lot of the people we were talking with had already retreated back, and for a second I wanted to run back as well. Rĩrĩa Gen Z acio maumĩrire, nĩ maumĩrire wega na makiumĩra na bara, makĩoya ngacibũ na makĩoya bendera. Ngacibũ ĩno yarĩ ya kuonania kũngĩkaumĩra ũndũ rĩ, nĩ makũhota gwĩka atĩa, kwĩgitĩra. Na nao makuĩte maĩ, gũtirĩ silaha marĩ nayo, makuĩte maumĩrĩte ũguo na hakiri ciao, makĩenda wagĩrĩru wa bũrũri ũyũ witũ. Maũndũ macenjirie rĩrĩa thirikari kana andũ metagwo borithi matũmĩrire hinya mũkĩru kũhũrana na Gen Z arĩa maceraga matarĩ na ũru. Rũgano-inĩ rwa Khalif mũthenya ũcio, kwĩhotora gwake harĩ kũrĩhĩria mwarĩ wa nyina kwamũrutire rũgĩo-inĩ gũkĩmũtonyia mwaki-inĩ. Arĩ na mũng'ethanĩro ũkaga na mogwati maguo makĩria kuma kũrĩ maabithaa a borithi, ĩndĩ ũkĩmũhe ũcamba wa kũrũa. Aramithi ĩyo warĩ mũthenya ũngĩ ũrĩa wandĩkithirie ũhotani wa mũrurumo wa mumo. Nilikuwa nimejam juu nacheki karao anapiga demu, like hata kwa Bible, kwa Quran naomba msipige madem. Like wewe manzo uko na gun, umejidefend kila kitu. Dem manzo juu uko na maji na flower. Seriously unapiga dem na tear gas. Like wewe ni mwanaume bro, like so mi pale nikaenda pale mbele, nilikuwa nataka huyo cop literally, like honestly hata sikujua nafikiria nini, but got nimejam juu sizi yangu. Nikaenda hapo mbele, bebe na gutuka, nilikuwa peke yangu. Like asira yangu imenipeka pale mbele, like nilipata nilikuwa hapa alafu some like a few meters hivi kiasi ndo sasa walikuwa. So time ndo nikafanywa cop, nikama gota, nikafanya zile mastingo deadly deadly. Kuna cop fulani hapo juu hapo kaonda kano na kanifanyia hivi, mimi nikamfanyia reject. So time namfanyia reject ndo akanipiga nayo maji. So kunipiga nayo maji sasa niko like asidika nikapanda zaidi manze jo kiatu kwanza imetoka, simu yangu sioni simu yangu manze. Sasa nikaanza ile ngasa tunataka kupanda hiyo kitu manze, yani tumejam sasa, yani tumejam. Gatagatĩ-inĩ ka ndumo yarigicanĩtio na mũrũrũngano, mũthigari wethaĩte agetire mũcinga wake na akĩũrathũkia. Rĩrĩa mũingĩ waharaganire, Rex Masai, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 29, arũndĩtwo nĩ rithathi ĩrĩa yarĩ kĩero-inĩ gĩake na aurire thakame nginya agĩkua. Gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ gĩkuũ kĩa mbere kwandĩkithio mĩrũrũngano-inĩ ĩno, na nĩkĩo gĩacenjirie mwerekera wa mumurũrũko wa mumo. And so we decided, let us go as many as we want to go to the streets on 20th. If they arrest us, let them arrest everybody so that we can fill those police cells. And so the protest escalated across the country. Mombasa, Kisumu, Bungoma, Nairobi, Nyamira, you saw what happened. But then we were building up towards going to the parliament. Lawrence Gashuru nĩ ũmwe wa andũ arĩa metĩkire rĩtana rĩa gũtabania mĩrũrũngano nja wa Nairobi. Karatina ĩno nĩ yanyitanire mũno na mabiacara makĩhingwo, na ithuĩ tũtiarĩ na ũru na mũndũ. Kĩrĩa kĩahanĩkire nĩ atĩ Gen Z aya mendaga wagĩrĩru wa bũrũri, matarĩ na ũru na mũndũ na matarĩ na ũru na thirikari. Mũrurumo ũyũ rĩu warĩ mũnene gũkĩra nenda cia ũkinyanĩria na barabara hakuhĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya. Andũ ethĩ maingĩrire nginya nyũmba-inĩ cia mahoya kũrĩa moririe atungatĩri matige gũkomborithia hekarũ kũrĩ ateti, na kĩgongona-inĩ nĩkuo mahunjagĩria ndũmĩrĩri ya kũregana na watho wa kĩgĩna. Maya marĩ meharĩrĩria ma gũtonya mbunge tarĩki 25. Yeah, there is a pride in knowing that you are fighting for a change in your country. So of course I felt like I am creating an impact. Being part of the movement and ensuring that we create a better future for everyone made me feel like I am doing what I'm supposed to do as the constitution, you know, demands of me as a Kenyan citizen. So yeah, and I feel proud that I was part of the movement at that time. Mũrurumo ũyũ wakinyire gacũmbĩrĩ-inĩ kaguo na kĩũndũ gĩterĩgĩrĩirwo. Tuko parliament. Tuko parliament, guys. Itharĩkĩra rĩa mbunge. Ĩno yarĩ ndũmĩrĩri ya ũregani ĩrĩa yathingithirie bũrũri na nja wa itũka ciaguo. Makiri ma ayuthi mericire matangi ma borithi mena maĩ ma kũraraka, ndogo ya gũita maithori, rithathi cia cuma na cia raba, na magĩturithia magũrũ mao harĩa arũgamĩrĩri ao maikagĩria kura ya gũcenjia mwerekera wa rũciũ rwao. Kwĩhotora kwa Gen Z mũthenya ũcio gwakĩrire icoka cia thirikari na cia maabithaa a ũgitĩri arĩa maitĩtwo barabara-inĩ mũthenya ũcio. Leo siku yangu ya kuzaliwa. Wewe niache wewe. Nitatembea, wewe niache wewe enda, nitatembea. Nitatembea wewe enda. Wewe enda, nitatembea. Naenda tembea wewe. Sikaribii wewe, nimekuona. Sikukaribii wewe. Sikukaribii. Mimi napiga hapa magoti, nataka risasi. Kama wewe ndio mmetumwa mfanye, fanyeni hivyo. Tagubucia kwa ritho na kĩũndũ-inĩ kĩahanire tarĩ kĩa gũtũra thirikari matũ, maniũrũ na maitho, borithi magĩtorio na mbunge ĩkĩharũkwo. Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go kwapa na 20. Remember very well when we approached the parliament. Personally, I had to host a space again. I used my phone during that event on the streets. During the invasion of parliament? Yes. So I had to host a space again to ensure that those people who are not on the streets can hear what is really happening on the ground. Okay, personally, mi nilifeel hiyo kuna some sense of achievement. Like, hey, nye, tumefika parliament hii juu literally ilikuwa impossible na tunaweza kufa leo. So the point hadi ati tunaenda kaa leo tutalala home, hiyo hadi haikuwa ina cross. Tulikuwa tunataka kufika parliament. Personally nilikuwa najua sitarudi home, but nilikuwa najua sitakufa pia, sasa sijui aje. Itharĩkĩra rĩa mbunge rĩokire na thogora warĩo na warĩ igũrũ. Makũmi ma andũ marathirwo nĩ maabithaa a borithi na atano magĩkuĩra nja wa mbunge. David Chege, mũtaaramu wa mĩtambo ya ũkinyanĩria na mwarimũ wa arutwo a kanitha, nĩ ũmwe wa arĩa maitire thakame na magĩkua magĩtia ũtongoria mwega na ũgũithia wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Thutha wa itharĩkĩra rĩa mbunge, thirikari ĩgĩkũnja mũting'oe. And therefore, I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn. Korwo nĩ matũthikĩrĩirie rĩ, bũrũri ũyũ ndũngĩrĩ harĩa ũrĩ. Mbere nĩ kwagĩire na mĩanangĩko mĩingĩ mũno mũthenya ũcio, na kahinda kau ka mĩrũrũngano ĩyo ya Gen Z nĩ kwagĩire wanangĩki mũnene mũno, na kĩrĩa kĩacũngĩrĩirie maũndũ maya mothe no kwaga gũthikĩrĩria gwa thirikari. Mũrurumo ũyũ warĩ wa mwanya nĩ kwaga ũtongoria na gũkĩra mĩhaka ya ndũrĩrĩ na ya ciama cia ũteti. Yarĩ ndũmĩrĩri ya rika rĩtaũkĩirwo nĩ hinya wa ũrũmwe. No rĩrĩa mĩrũrũngano yahwererekeire, mĩatũka ĩkĩambĩrĩria kwĩyumĩria na arĩa marĩ mwari-inĩ wa mbere makĩhũndũkĩra ciama cia ũteti, atongoria a ndũrĩrĩ na angĩ makĩhakwo nĩguo makunyanĩre na mathigane arunao. Justice for X. Ndũgũ cia ũteti nĩ cicenjetie na njĩra nene kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yatabanĩrio, no ruo rwa bamĩrĩ makĩria ma 60 iria ciateire endwa ao rũtirĩ rwahorera. Bamĩrĩ ya David Chege kwa mũhiano yatigirwo na kĩrema kĩnene kĩa ngoro na meciria. Mwaka ũmwe thutha ũcio, andũ a bamĩrĩ ĩno maroiga atĩ mũtũrĩre ndũrĩ wakuhĩrĩria kũhanana na ũrĩa warĩ mbere ya mĩarahũko ya mũthenya wa kerĩ tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024. First of all, it's been very devastating for not just me but the entire family. It's been a hard year, learning how to survive without him. Having him having left a gap in our lives, a very trying year. As far as the investigations are concerned, nothing has been forthcoming so far. For 12 months, we haven't had anything from the investigative bodies. We haven't had anything from IPOA. We haven't had any communication from government. No letters, no documents, nothing. That just goes to show that there is a gap in the justice system in this country. Hihi arũrũngani nĩ magomanirie wendi wao. Watho wa kĩgĩna nĩ wagũire na hau wendi wao ũgĩkinyanĩra. No mũtindĩko wa kwenda mogarũrũku mwathanĩre-inĩ na wendi wa kwambatĩria mĩtũrĩre ya andũ ethĩ nĩ mũrurumo ũrathiĩ na mbere. Achieved more than any other generation has ever achieved, because it's not easy for the president to reject the finance bill, especially when he's the one who is championing for that document. It's from anger from my end, it goes to someone else. It's an attitude that then is built up by lots of people. In the traditional concept of communication, from awareness you go to attitude, and then from attitude somebody can take action. Then it got people to take action on the street, and so people will feel that they really need to express this anger, or they really need to express this frustration, or they really need to express this commitment towards changing something. Mũrũrũngano wa mwaka wa 2024 ũrĩa watongoririo nĩ Gen Z warĩ ikereka rĩa mwanya harĩ rũgano rwa bũrũri wa Kenya. Andũ ethĩ monanirie kwĩhotora kwao harĩ gũtindĩkĩrĩria mogarũrũku bũrũri-inĩ wao. Irema cirĩ ho mũtindĩkĩrĩrio wa gũkinyanĩria mogarũrũku ona makĩria ndũrĩ wathira, no ũrĩa mekire ũgũtũra ũganagĩrwo njiarwa na njiarwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho mũno makĩria Wawerũ, riboti ya mwanya mũno makĩria ya mwarahũko wa Gen Z, na ngwĩciria kumagia haha gũthiĩ na mbere megũthiĩ marahũkĩte makĩmenyaga maũndũ ma kĩũteti mũgarũ na ũrĩa meragwo hau kabere. Ndagĩka-inĩ ĩno tũtigire twambe tũhũmũke, nĩ tũgũcoka tũcokererie na riboti ingĩ nyingĩ, na koguo ndũgathiĩ kũraya. Brickman Limited nĩ makũrehire broti irĩ handũ prime na cia thogora wa mũhuko waku mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa wĩriragĩria kũgũra. Matu thĩinĩ wa Zawadi Gardens, broti no ciringi 199. Kangundo Road Kantafu, broti marakwenderia na ciringi 375 peke yake. Na Juja Farm hakuhĩ na Athi Shopping Center, broti no ciringi 799. Title deeds iri ready na site visit ni free. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Njaragia nĩ wĩiguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm? Haya, aca ndiguĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na cũcũ ona Prachirĩ tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere ndaigua nĩ megũthondekerwo bei o buroti 499. Taito nacio ciĩrĩ kamwe kamwe, na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega Mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Summer vibes, Dubai's got them. At View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mbeũ njĩthĩ hau ĩrĩ no yambĩrĩrie ho, ahande mũtĩ ũmwe, ahande mĩtĩ ĩrĩ, ahande mĩtĩ ĩtatũ, noguo o ũguo arathiĩ ahandĩte ĩrĩ ĩtatũ rĩ, noho mũndũ ũyũ ũhandĩte 1000 ambĩrĩirie mũtĩ ũyũ ũmwe, ambĩrĩirie mũtĩ ũmwe agakinya harĩa akinyĩte. Nĩ ta kuga no wambĩrĩrie harĩa ũrĩ na ũkore nĩ ũkinyũkĩtie. Thoko ya thamaki nĩ njarie, nĩ tuge ũguo, ũrabatara ũmenyane na arĩi a thamaki, koguo thoko ya thamaki ĩ sawa. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro nĩ atĩ atongoria arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza nĩ mamenereirie mwena wa mũng'ethanĩro, makiuga nĩo makoretwo magĩakĩrĩria andũ ethĩ na gũtũma marũrũngane na gũthũkia bũrũri. Rĩtana rĩao rĩũkĩte rĩrĩa atongoria a mũng'ethanĩro merĩte thirikari ĩikie ngono atongoria arĩa ĩraiga nĩ macangĩire na gũcogera andũ ethĩ kũrũrũngana. Rĩrĩ bamĩrĩ imwe irĩ na ihoru na maithori thutha wa endwa ao gũkuĩra mĩrũrũngano-inĩ ya tarĩki 25 na onjoria gũthiĩ hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa biacara ciao gũthũkangio. Atongoria nao gwĩkũanĩra marekũanĩra, o mwahũ ũkĩmenereria ũrĩa ũngĩ kumana na mĩrũrũngano ĩyo. Atongoria a thirikari ya ũrũmwe morĩtie andũ ethĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo. Wale wanakufa sio watoto wenu, ndio watoto wa watu wengine. Wewe umeona mtoto wa Rigathi Gachagua kwa maandamano? Umeona mtoto wa Rigathi Gachagua kwa maandamano? Umeona mtoto wa Matiang'i kwa maandamano? Umeona mtoto wa Kalonzo Musyoka kwa maandamano? Umeona mtoto wa Maraga kwa maandamano? Hao watu watoto yao wako nje, wanataka kutumia vijana na watoto wa watu wengine kufanya vurugu na siasa mbaya. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũmenereria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua, makĩmwĩra ahunjagia ũteti wa ũkabira. Rĩrĩ nake akoretwo akiuga gũtherema gwake nĩkuo kũratũma etwo mũteti mũkabira. Iko sauti za ukabila, iko sauti za chuki, iko sauti za uchochezi wa siasa, pia kuna sauti hata za uchochezi wa migawanyiko ya kidini. And I want to ask that we all remain united as a country if we are to prosper. Hata kama tumekosa mtu ya kupigia kura na amepaki ule mtu ya ukabila, sisi hatutapiga Kenya kura. Wakikuyu, they have no problem. Their problem is one character. Na mimi nashukuru sana viongozi wetu wakiongozwa na kiongozi walio wengi, wabunge wetu, kwa sababu mlidhihirisha uwazi ya kwamba Kenya hatuna nafasi kwa viongozi ambao wanaleta ukabila. Njokanĩrio ĩno yothe ya mĩario gatagatĩ ga atongoria ĩgĩthiĩ na mbere, mũingĩ no gũkaya ũrakaya nĩ moritũ marĩa maũgũmĩire, ũkĩrigwo kũrĩa ũkũrora, tondũ andũ arĩa mathurire mamarũmbũiye no mbara cia mĩario no teti marĩ nacio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua marĩ na mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu Samson Gachathi morĩtie thirikari kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gũcokia mwĩhoko wa Akenya. Maugĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga kuoneka nĩ kĩonereria atĩ bũrũri ndũrathiĩ wega. Marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa ACK Pro Cathedral Nyahururu hĩndĩ ya igongona rĩa kiumia, tũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu Samson Gachathi orĩtie atongoria kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gwĩthemana na kũrekereria ndũmĩrĩri cingĩcogera ngũĩ bũrũri-inĩ. To our political leaders, we encourage dialogue, consultations, and even alliances, not for selfish power gains, but for the common good of wananchi. Kenyans do not fear leaders working together. They only fear being used and abandoned in the process. Augĩte mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio no kĩonereria atĩ bũrũri ndũrathiĩ wega, akĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua. Nilikuwa Ukambani nikatafuta makuzo, tuko pamoja. Nikaenda Mombasa, makuzo, tuko pamoja. Monday hii kesho nitaenda Narok kutafuta mashemeji. Nyũmba ĩno itũ ndingĩtĩkĩra tũtigwo tũrĩ ithuĩ gacigĩrĩra tondũ nĩ tũkũhũrwo. Inyuĩ mũikare mwĩ kĩndũ kĩmwe, wĩra ũcio ũngĩ mũndigĩre wa gũcaria arata, na andũ aingĩ nĩ maratwenda mũno gũikara na ithuĩ. Gachathi augĩte kanitha ĩrendekithia thirikari na atongoria a mĩena yothe gũthikĩrĩria mateta ma andũ ethĩ ithenya-inĩ rĩa kũmahũthĩra ũũru ona kana kũmaherithia rĩrĩa maumũrũrũka gwetha kĩhoto kĩao. Gũkũ nake Rigathi akĩũria Akenya matikenderio guoya rĩrĩa marahinyĩrĩrio. Government must listen, act, and respond quickly. As the Anglican Church, Diocese of Nyahururu, we reaffirm our commitment to peace, justice, and reconciliation. Our churches shall remain structures as sanctuaries for prayer, dialogue, and healing. Atongoria mwĩyũmĩrĩrie na mũtikamake na mũtikenderio guoya. Na wona metho ndathiĩ rũraya nĩ inyuĩ ndatigĩra rũrĩrĩ rũrũ. Mũtikareke andũ aya aitũ mone ũũru, mũkamatetagĩra na mũkamaragĩrĩria. Nĩguo andũ aitũ. Koguo ndĩmwĩre ndawa ya ũhoro ũyũ wothe nĩ kwendana. Nĩ gwĩka atĩ? Kwendana. Na kwaria gĩkĩ? Si ndio? DCP DCP ni wangapi wameingia DCP? Mkono juu, mkono juu. Thutha wa igongona rĩa kanitha, Rigathi na timu yake matwarĩte kambĩini cia kũmenereria thirikari matũũra-inĩ matiganĩte ma Laikipia ya ithũĩro. Murang'a, Kirinyaga na Kiambu. Kwani watu wetu wako na saini kwa kichwa? Alijuaje ni watu ya Murang'a? Alijuaje ni watu ya Nyeri? Alijuaje ni watu ya Kirinyaga? Ati tumesikia Murkomen anasema anaweza ati kushika Rigathi Gachagua. Sisi tunataka tumwambie tukiwa hapa Mwatetu, umechelewa. Jaribu. Ukifanya hivyo utaenda nyumbani saa hii, hata sio 2027. Kwa hivyo usituzoee bwana. Ithe tutiũĩ ũrĩa mũndũ anyitwo twĩkaga. Ithe mũtiũĩ. Kwa hivyo akikamata Rigiji, Mount Kenya yote, Kenya yote tunaenda kumuona kama tumebeba uji. Tunasonga huko. Sababu tunajua wakishika mtu wanaua. Si waliua Ojwang? Sisi tunasema mudhubutu kuguza Rigiji. Mudhubutu kuguza Rigiji. Siku kama leo ya Sunday, wakati anajua tumekuja mkutano, kwa sababu anaenda live. Sasa anaangalia ile maneno tunasema. So mimi nataka nikisema harambee, mseme wanta mkubwa. Kama anakunywa chai, asikia ni kama anakunywa pombe. Harambee! Harambee! Aende asiende! Aende asiende! Ngĩribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Barikiweni, asante. Nĩ ngatho Peter. Mwangi, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nditi ya kũrigita mũrimũ wa kansa ya thakame nĩ thinakanĩtie bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ũrigitani ũyũ kaingĩ ũkoragwo ũgĩtwarwo nja ya bũrũri, kuona gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ mĩtambo ya gũcenjia tombo wa mahĩndĩ. Ona kũrĩ o ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthambagia matunda wega mbere ya kũrĩa, amu thuthuria wonanĩtie ndawa nyingĩ iria ihũthagĩrwo matunda ona kana irio cia mĩgũnda nĩ hamwe gatagatĩ ga itũmi iria icũngagĩrĩria mũrimũ ũyũ wa na gĩcunjĩ kĩnene. Waithera Doti wa Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩria riboti ĩno. Ũthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO wa mwaka wa 2020 wonanirie harĩ andũ 1579 arĩa magĩaga mũrimũ wa kansa ya thakame o mwaka, andũ 1155 nĩo makuaga gũkũ bũrũri-inĩ. Kansa ĩno arĩ gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana gĩa kansa ciothe. Ĩ hihi kansa ĩno ya thakame nĩ mũrimũ wa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ type ya kansa ya cells iria ciagĩrĩire nĩ kũgitĩra mwĩrĩ, thigari iria ciagĩrĩire nĩ kũrũa na mwĩrĩ, iria twĩtaga na gĩthũngũ neutrophils, na ingĩ cikoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ cihũranaga na ciĩtagwo polymorphonuclear, ihũranaga na mĩrimũ ta pneumonia kana bacterial infections, ikanjia kuongerereka na igakorwo ciarorwo na microscope ikonania itirĩ na shape ĩrĩa yagĩrĩire, yani ciarorwo thĩinĩ wa nucleus yacio ikonekana ina abnormalities. Imwe cia ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũnogerera, ũrugarĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ na gũthithina, kũremwo nĩ kũhuhia, ngothi kũhunyũka na gũcenjia rangi, ruo thĩ wa mbaru, oro hamwe na ruo marũngo-inĩ. Nĩ harĩ njĩra nyingĩ cia kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ makĩria harĩ arĩmi arĩa mahuhagĩrĩria ndawa irio cia mĩgũnda na magatarwo kwĩhumba ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kũrĩ triggers kana environmental factors iria ingĩtrigger mũndũ ũcio kũgĩa na acute leukemic process. Environmental factors ici nĩ tũraciona mũno ũhoro wĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa pesticides.